Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Filas nĩ mũrata wa Ngai, tũhunjie kiugo ĩ, tũtare andũ a Ngai, tũhĩgie andũ a Ngai, na tũmomĩrĩrie ĩ, meterere o Ngai. Ũcio nĩguo muoroto na matanya na mwĩto wa Theophilus, kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kũmĩrĩria andũ a Ngai, na kũmera meikare mehokete na metereire Ngai. Nĩ wageithĩka mũrũmĩrĩri na mwĩroreri na mũrata wa Theophilus Television. Ngai akũrathime nĩ kũrũmagĩrĩra Theophilus tũkĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Wĩ hau nĩ ũtũrũmagĩrĩra na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngoro yake ĩkainama ĩkorwo nĩ hinya tondũ nĩ mũndũ no kaigua nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre, nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhoera, mũndũ ũngĩndirĩrĩra. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku nokorwo ndigũthoma thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ nĩho ndĩ, Second Kings chapter 4 kuma verse 1, no nyende ũthome ĩthiĩ ikũrũkĩte, no nĩ ngũgũtarĩria hanini. Nĩ hegiĩ mũtumia ũyũ wa ndigwa, ũyũ warĩ na thirĩ, mũthuri wake arĩ na thirĩ, na rĩrĩa nĩ amũtigĩire ciana igĩrĩ, tũhĩĩ twĩrĩ. Rĩrĩa arĩ na thirĩ rĩ, mũthuri agĩkua. Athika mũthuri wake nĩguo okire mũrandũri, wokire ũkĩmwĩra mũtumia ndĩrenda mbia ciakwa, agĩkorwo ndarĩ na cekeri angĩamũneire. Na nĩho mũtumia ũcio mwene thirĩ ũcio oigire, ĩhĩ nĩ neo ciana ithiĩ igatuĩke ngombo irute wĩra nginya rĩrĩa ĩkarĩkia. Ĩ mũtumia akĩigua ngũta mũthuri nĩ akua, njoke ndahwo ciana. Akĩririkana mũthuri wake nĩ akoragwo agĩtungata thiritũ-inĩ ya ariũ anabii. Na nĩho ikũrũkire agĩkora Elisha mena anabii arĩa angĩ. Akĩmwĩra mũthuri wakwa ararigita no aratungataga gũkũ. Na rĩu nĩhũkĩte mũrandũri ũkĩte kũrandũra na mũthuri wakwa nĩ akuĩte. Arenda thirĩ na arenda kũndaha ciana. Athire kĩgongona-inĩ akĩũrĩra he mũthĩnjĩri Ngai. Nawe rĩrĩa ngoro yaku yainama, nĩ ciana, nĩ mũtũrĩre, nĩ mũrimũ, nĩ ũrigagwo ngũrora nakũ. Theophilus, ti ithuĩ Ngai, no Ngai nĩ atũtuĩte o ta ũrĩa rĩiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩ atũtuĩte arangĩri na aramati a wĩra wake, nĩguo ĩraiga thĩinĩ wa Matthew 24, ngwĩciria 45 hau, aramati a indo ciake. Na indo ciake nĩ kĩ? Nĩwe atwĩhokeire muoyo waku, tũrutage kiugo, tũkũmenyithie ũhoro wa kiugo, nĩgetha ũkaheo muoyo wa tene na tene. Na nĩkĩo ta Theophilus tũrakũhe twoya kanya gaka, tũgakwĩra ngoro yaku ndĩkainame, ndũgakue wĩika, ndũgathirĩrĩre hau nĩ ma stress. Nĩ ithuĩ no twage gũgũteithia, no nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ihoya, nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kũgwatanĩra. Na tondũ mũtumia ũyũ athire harĩa mũthuri wake atungataga, nawe rĩrĩa wĩna ũritũ, rĩrĩa ũraigua ngoro yakwa nĩ yainama, ndingĩhota kwĩhanda rĩngĩ, ndingĩhota gũthiĩ na mbere kwĩhoera, ndaigua nĩ ndakinya mũico, ũtungatagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrutaga indo ciaku, mũhothi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona hinya waku ũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanaigue thĩna rĩrĩa tũragayana thĩna waku na ithuĩ. Koguo nĩ wega twarĩrie na namba icio ũraciona screen-inĩ haha. Wahũra namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722470544, nĩcio icio wandĩkĩrwo hau screen-inĩ. Wahũra namba icio nĩ tũkũhoya nawe, na no ũhũre wage gũtũkinyĩra. Ũngĩandĩka message no tũ call back tũhoe nawe. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ũririkane aroiga thĩinĩ wa Jakubu 5, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Koguo Ngai wa muoyo akũrathime Ngai wa muoyo agwĩke wega ũkĩgwatanĩra na ithuĩ nĩgetha tũnyitanĩre, tũkũnyitĩrĩre ihoya-inĩ, tũrũgame nawe ihoya-inĩ. Wĩ thibitarĩ nĩ kũrĩ ihoya, nĩ kũrĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩrutaga maũndũ manene rĩgakũhonia. Koguo kana wĩ thibitarĩ, kana wĩ mũciĩ, kana nĩ ciana cukuru, kana nĩ bills, ithuĩ no tũremwo gũkũgaĩra cekeri, no ihoya no rĩrute wĩra mũnene. Koguo hũra namba icio ũraciona screen-inĩ, tũhoe hamwe, na nĩ njũĩ wetĩkie na niĩ njĩtĩkie harĩa harĩ erĩ kana atatũ nĩ ũndũ wa ũhoro wake maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Ngai ndaneana mwĩroreri ũyũ wa Theophilus Television, aya mena mabataro matiganĩte, ndamaneana na kũrĩ we, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao. Ona tũkĩnyitanĩra tũkĩambia ngwatanĩro ĩno ya kũhoyaga thĩinĩ wa rĩera, igongona rĩrĩ gogo rĩrogũkinyĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na wĩke maũndũ manene. Nĩ kũmarathima ndamarathima, na ndahoya ũtungata ũyũ kũgocithie na ũtĩithie rĩtwa rĩaku itheru. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo akũrathime na Ngai wa muoyo agwĩke wega. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, mũthuri wĩtagwo Gĩthirĩ, na ngatĩĩa Ngai na tũhunjagia nake etagwo Archbishop, ndĩmwĩtaga my Archbishop John Gĩthirĩ. Koguo watũhũrĩra namba icio nĩ niĩ ũkũnyita kana ũnyite Bishop, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ manene. Bye bye. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus, mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus, mũrata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo na ambarario mũno makĩria, na atũgĩrio mũno makĩria, na anenehio mũno makĩria. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũkĩambararia Ngai, gũtũgĩria Ngai na kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, wagĩrĩru wake na tha ciake. Niĩ njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngarekerwo mehia na mawaganu makwa, na ngakena. Ũndũ ũcio nĩ ngenaga nĩ ciugo iria Jesu oririe arutwo ake, mũtikagane nĩ tondũ wa ciama na morirũ gwĩkĩka, ĩndĩ kenai nĩ gũkorwo marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũcio na niĩ ngĩerahĩra nĩ kũmenya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndoka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũrata mwega. Ngai akũrathime we mwĩroreri wa Theophilus. Tũgwĩtaga mũrata, ndũrĩ mũrũmĩrĩri, we wĩ mũrata, tondũ Theophilus nĩ arĩ mũrata wa Ngai na nĩ mũrata wa Ngai. Koguo we wĩ mũrata witũ na tũrĩ arata a Ngai. Ngai akũrathime nĩ kwĩroragĩra Theophilus na kũnyitagĩrĩra Theophilus na mbeca ciaku. Ngai arogwĩka wega. We ũkoretwo ũkĩruta tithe thĩinĩ wa Theophilus Television, we ũkoretwo ũkĩruta offering yaku, sacrifice, seed yaku, ũkoretwo ũkĩruta mũhothi waku thĩinĩ wa Theophilus Television, Ngai akũrathime na agwĩke wega, na arocokia kĩndũ na kĩngĩ na akũrĩhe irĩhi rĩringaine na igongona rĩaku nĩ tondũ wa wega wake. Ngai akũrathime. Twana gwĩta nĩ ũtũnyitagĩrĩra gũtũteithia kũrĩha bills kũhetũkĩra mũhothi ũcio ũrutaga. Nĩ tũhotaga kũrĩha bills, tũkarĩha thitima na tũkarĩha pang, tũkarĩha internet, Safaricom, kũhetũkĩra kwĩrutĩra gwaku, tũkarĩha andũ aitũ a wĩra nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Ndoka gũkwĩra Ngai akũrathime we ũkoretwo ũkĩhingia kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa First Corinthians. Tareke tũrore First Corinthians chapter 9 harĩ ũguo kiugo kĩa Ngai from verse 11. First Corinthians chapter 9 from verse 11, kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, Paulo akĩarĩria Akorintho akĩmera, ithuĩ akorwo nĩ twahandire mbeũ kũrĩ inyuĩ cia maũndũ marĩa cia maũndũ ma kĩroho rĩ, kaĩ akĩrĩ ũndũ mũnene tũkĩgetha indo cianyu iria cia gũtũũria mwĩrĩ? 12, akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo, sorry, 12 ĩraiga atĩ akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo nĩ inyuĩ, kaĩ ithuĩ tũtangĩkĩgĩa nakĩo kũmakĩra? Ngai akũrathime. Paulo arĩirie Akorintho akĩmera atĩ hena kĩhoto atĩ angĩkorwo nĩ twahandire maũndũ mega na kũrĩ inyuĩ ma kĩroho, na inyuĩ mũtikaigue thĩna kũgayana na ithuĩ maũndũ mega marĩa magũtũria mwĩrĩ ũyũ. Na njĩra ĩngĩ ameraga ũhoro wa irio ciao, ũhoro wa mbeca ciao. Nĩ wĩroragĩra Theophilus, ũmenyete kiugo kĩa Ngai, macio nĩmo maũndũ ma kĩroho, ũkamenya nĩ ũĩ harĩa ũngiuga aca, nĩ ũĩ harĩa ũngiuga ĩĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩgũkũrĩtie na ũrĩa gĩgũtarĩte na ũrĩa gĩkwĩrĩte. Wĩ mũkũrie kĩroho nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũmenyete maũndũ marĩa ũtaroĩ, nĩ ũmamenyete through Theophilus. Ũkamenya kiugo kĩa Ngai, ũkamenya ũguũrio, revelation, ũkagĩa na spirit ya revelation, spirit ya discernment spirit, ũkagĩa na wisdom na knowledge ya kũmenya kiugo. Na ithuĩ no taguo tũrakwĩhoya, na ithuĩ ũgayanage indo citũ. Indo ciaku iria njega na ithuĩ. Haha ũrĩithagĩrio kĩroho, haha ũnyitagĩrĩrwo kĩroho. Ngai arokũrathima ũkĩrehe indo ciaku cinyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ithe witũ arokũrũĩra na akũhithe. Koguo Paũlũ arĩirie Akorintho akĩmera, angĩkorwo inyuĩ nĩ mũgayaga maũndũ mega kũrĩ ithuĩ rĩ, angĩkorwo wĩ mũrata wa Theophilus nĩ ũgayaga maũndũ mega kũrĩ Theophilus rĩ, nawe Ngai akũrathime ũkĩgayana indo ciaku na Theophilus. Ngai arogwĩka wega na akũrũĩrĩre na akũhithe na akuonekanĩre rĩrĩa ũkũruta tithe yaku, rĩrĩa ũkũruta offering yaku, ũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Tondũ tũtingĩkinyĩte haha korwo ti Ngai gwatha ngoro yaku akamĩatha ũgakorwo ũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ financially. Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Ngai witũ arokũrũĩra na akũhithe. Nayo rĩrĩa ũrenda kũhũthĩra namba citũ, hũthagĩra namba citũ cia paybill number. Our paybill number nĩ 400 1981. Ũgũthiĩ kwa M-Pesa uge lipa na M-Pesa, ya gwĩtia paybill number wandĩke 400 1981, wandĩke mũhothi waku nĩkĩ ũratũma, ũcoke ũtũme kũrĩ 400 1981. Nĩ agwĩtia account number, no wandĩke rĩtwa kana no wandĩke okorwo nĩ tithe ũraruta, okorwo nĩ partner, na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Namba icio nĩ ciandĩkwo hau, ci hau screen-inĩ, koguo no ũcioe hau screen-inĩ. Angĩkorwo no wethe kũhũthĩra namba citũ cia thimũ, namba yakwa nĩ 0721 237 982, 0721 237 982. Ya Bishop nĩ 0722 470 544, 0722 470 544, na nĩyo yandĩkwo hau screen-inĩ, kana 0720 44 34 64, 0720 44 34 64. Ngai witũ akũrathime. Nakĩo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 9 verse 11 and 12 kĩrokũrathima ũkĩgayana indo ciaku na Theophilus mũrata wa Ngai. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri wa Theophilus TV ũyũ wa online. Ndamũhitha guoko-inĩ gwaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao manyitĩrĩire wĩra waku, magatũma kiugo gĩaku gĩkinye ng'ongo na ng'ongo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao. Ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria kĩrathimo, marathime riumagarĩro na ihũndũkĩro, marathimĩre njiarwa ciao, marathimĩre wĩra wa moko mao, rathima wĩra wa mĩgũnda yao, rathima mahiũ mao, rathima Ngai rĩrĩa megũkũrongoria, marathimage rĩrĩa megũbatara, marathimage. Ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra hinya wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra thayũ ihiko-inĩ, ndamarathimĩra wendo ihiko-inĩ. Ũtugi waku na wega waku ũmerekere, tha ciaku imerekere, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndarathima ciana ciao ci mathukuru, ndarathima ciana ciao ona ciĩ mĩciĩ, ndarathima ciana ciao iria ihikanĩtie na ikahika, ndarathima tũcũcũ twao na tũguka twao, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndamarigicĩria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ agwĩke wega, akũrũĩrĩre na akũhithe. Thiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus Television, tũthiĩ na mbere kwĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, gũtirĩ ũkona Ngai. Haleluya, amen. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai wa muoyo amũrathime, amwende na mwĩke maũndũ mega, na athiĩ na mbere na kũmũgitĩra na kũmũrĩithia, nĩ tondũ ũguo nĩguo atariĩ, na ũguo nĩguo ahana, na ũguo nĩguo ekaga. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngakĩhoca Ngai na ngakenera Ngai nĩ kĩheo kĩa muoyo ona kĩheo kĩa ũhonokio kĩrĩa atwĩhokeire na kĩrĩa atũnengereirie. Tũgakirĩrĩria kũmwambararia, tũgakirĩrĩria kũmũnenehia, tũgakirĩrĩria kũmũgoca ona kũmũtũgĩria nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha. Being on a Saturday ya mweri kenda, mweri wa kenda, ndirorera tarĩ ũndũ wa kawaida, no nĩ tha cia Ngai na ũnene wa Ngai na ũgitĩri wa Ngai ũyũ witũ. Kiugo kĩa Ngai kĩndirikanagia gĩkanjĩra gũtirĩ hĩndĩ arĩara metha oro ũguo tũhũ mũtheri, ĩndĩ araga metha harĩ na gĩtũmi. Cihandĩte thaa ĩmwe na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja mũthenya nĩ wa Jumamothi. Tabarĩra nĩ ya thigari cia Jehova ĩrĩa ĩgũkinyagĩrĩra mũthenya wa Jumamothi kuma thaa ĩmwe nginya thaa ithatũ, harĩa twaragia kiugo kĩa Ngai, harĩa twenjagĩra kiugo kĩa Ngai twĩ thigari cia Jehova. Niĩ ndĩ thigari ya Jehova mwena ũyũ, nawe ona wĩ mũkĩra ũcio ũngĩ wĩ thigari cia Jehova. Tũkaria kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũkamenya our position iria tũbatiĩ sorry, iria tũbatiĩ nĩ kũrũgama na ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka na harĩa tũbatiĩ gũkorwo tũrũgamĩire. Ũguo Ngai wa muoyo amũrathime, Ngai wa muoyo amwende na akirĩrĩrie kũmwĩka maũndũ mega, akirĩrĩrie kũmwĩka maũndũ ma ũtugi na akirĩrĩrie kũmwambararia na njĩra nene na njĩra ya mwanya. Njĩtĩkĩrie tũhoe nĩgetha ngũmenyithanie na ageni arĩa tũkĩrĩ nao marĩ thigari cia Jehova thĩinĩ wa studio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, o rĩngĩ nĩ tuoka nyanĩrĩ-inĩ ciaku, twagũtĩĩa, twakwambararia na twakũnenehia. Ndauga nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũgomithania mũthenya wa ũmũthĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha na ũtugi waku mũingĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũingĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wagĩrĩru waku mũingĩ. Ona ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũgomithania mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya tũtarĩ twawona, mũthenya tũtarĩ twawĩciria mũtũra muoyo, no tondũ wĩ wa tha nyingĩ mũtũra muoyo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũgomithania thĩinĩ wa studio cia Theophilus TV arĩ we mũrata wa Ngai. Ngatĩa na kwambararia rĩtwa rĩaku, ngatĩa na kũnenehia rĩtwa rĩaku, ngatĩa na gũtĩithia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ ageni arĩa ũrekete matũgenere mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Mũriũ, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Roho Mũtheru. Kirĩrĩria gũtwĩka wega, kirĩrĩria gũtwambararia, kirĩrĩria gũtũririkana, kirĩrĩria gũtwĩka maũndũ mega ona maũndũ ma magegania, mũthamaki wa thamaki. Ndaria wega wa Ngai, ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai, ndaria ũgitĩri wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hotanĩra ngoro citũ, rĩithia ngoro citũ, menyerera ngoro citũ, kirĩrĩria gũciĩka maũndũ mega, kirĩrĩria gũciĩka maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ wĩ mũtheru, wĩ mwagĩrĩru ona wĩ mwĩhokeku. Ndaiga wambarare, ndaiga ũnenehe, ndaiga ũgocwo, ndaiga ũtũgĩre, ndaiga ũtĩĩke na wambarario kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia na ndakũnenehia kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũkaru waku, nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Twĩke maũndũ mega o ithenya rĩrĩa rĩ rĩaku kĩambĩrĩria-inĩ ona gĩtagatĩ gwata ona kĩrĩkĩrĩro, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru mũtũra muoyo. Ndahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho, na ithuothe kanitha reke tuge Amen. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo amũrathime, amwende na amwĩke maũndũ mega. Rĩrĩa tũgeithio nĩ ndungata cia Ngai, tũkwambĩrĩrio haha ndĩ tũthiĩte ũguo nginya tũrĩkĩrĩrie harĩa mũico biũ kũrĩa Mtalia. Tũkwambĩrĩria o haha hetagwo flyover, tũthiĩ oro ũguo tũrĩkĩrĩrie Mtalia, na nĩgetha agĩtwĩraga harĩa tũrambĩrĩria, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. O haha ndĩ o haha ũguo rĩ, ndĩna mũgeni wĩ haha, nĩwe ndĩrenda ngeithie kana atũgeithie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Kwĩrwo atĩa mũndũ wa Ngai? Wĩkuona thayũ? Ndagoca Ngai na kũmwambararia. Amen. Karibu sana. Asante. Ndũkĩgeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV. Ĩĩ, ũkĩmwĩraga kũrĩa gwetirwo fly harĩa kanitha ũkĩrĩ Ĩĩ. na ũrĩa gũkĩhana. Thank you. Thengiũ nĩ tondũ wa mweke ũyũ ndungata ya Ngai wahe nĩgetha ngeithie mũthikĩrĩria witũ arĩa maratwĩrorera nĩ tondũ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Wega nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ wa mweke ũyũ Ngai twatũhete nĩgetha tũke. Njĩtagwo mũtungatĩri Rũbia na ndungata ya kĩgongona gĩa Theophilus kũrĩa flyover, na nĩ tũrauga Jesu nĩ Mwathani tondũ nĩ atũthamakĩire, nĩ atũtungatĩire na nĩ atũrũmbũĩtie na nĩ atũhithĩte ũhitho-inĩ wake, na nĩkĩo twĩ gũkũ tũkĩmũcokeria ngatho ona tũkĩmwambaragia na tũkĩmũkumagia nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake, nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte maũndũ manene. Flyover, Pastor Dan, gũtirĩ na ũru. Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na njĩra nene na njĩra magania tondũ Ngai nĩ atũhete mbura Nĩ Ngai. na gwitũ nĩ gwa kũrĩma. Amen. Koguo nĩ tũracokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ tũramenya bũrũri witũ nĩ ũgũikara wega Amen. tondũ nĩ tũkũrũgama mwanya ũrĩa witũ na Ngai witũ nake nĩ egũtũrathima. Amen. Barikiwa sana. Thank you so much. Rathimo mũno, Pastor Rufia. Amen. Ngai akwende na gwĩke maũndũ mega. Amen. O haha next to me tũkinye kũrĩa gatitũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩgetha tũkĩmenya nakuo gũkĩhana atĩa. Karibu sana mũndũ wa Ngai. Thank you, ndungata ya Ngai Bishop Dan. Nĩ ngũtĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ ona wa gũtũma tũkĩonane rita rĩngĩ. Nĩguo. Na njokerie ngatho mwĩroreri witũ wa Theophilus TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩbindi-inĩ gĩa Thigari cia Jehova. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ũtugi wake na nĩ ũkoretwo angitĩrĩte na akamenyerera, na kĩgongona kĩa Mwathani nĩ kĩega. Amen. Ũndũ ũmwe ũnjĩkagĩra hinya nĩ atĩ wĩra ũcio ti wakwa, wĩra ũcio nĩ wa Ngai. Nĩguo. Na wĩra wa Ngai, Ngai we mwene nĩ awĩrũgamagĩria. Amen. Koguo Thika nĩ kwega, kwĩna thayũ na nĩ tũthiĩte wega na no tuonete Ngai. Amen. Ĩ agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ndokĩigua nĩ gatitũ ha kũrĩa Thika, mwena wa Castle Estate. Ngwĩraga kanitha witũ wakĩtwo na mabati ma blue, thĩ nĩ ĩna, igũrũ nĩ matune, na wakora ti mwandĩke Theophilus ũmenye tiguo. Ũngĩkora ti mwandĩke ũmenye ti kĩ? Tiguo, tondũ wa Theophilus nĩ mwandĩke. Na hau nĩho tũrĩ na nĩ tuonete Ngai na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe no tũrũgamĩte. Amen. Yes. Thank you so much. Ĩĩ. Ngai akũrathime. Amina. Akwende na gwĩke maũndũ mega. Amen. Na amũtũrie wega-inĩ wake. Harĩa mũico twĩna ndungata ĩngĩ ya Ngai na ndĩende tũgeithie na agĩtwĩraga kana gĩbaũ nĩ acurũririe kana no. Nĩ maũndũ marĩkũ wanjĩrĩ ndungata ya Ngai? Karibu sana Pastor Karo. Gĩtwĩraga mtalia kũhana atĩa harĩa auto kana nĩ auto? Automat. Automat. Automat supermarket hau thutha. Kana hau thutha. Tũtirĩ tũrathama na tũtirĩ tũraruta ibaũ na tũtingĩtĩkĩra ũndũ ta ũcio. Kristo nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Pastor Dan, Amen. thengiũ nĩ ũndũ wa kanya kau na ngauga ti kawaida. Nĩguo. Nĩ Ngai mwega na mwĩhokeku na ke njuge nĩ honokete. Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ andeithĩtie, na nĩ Ngai mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Ngetwo Pastor Caro, ndungataga kũrĩa Theophilus Church Mtalia thĩinĩ wa Machakos County, na nĩ tũragoca Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, nĩ ũndũ wa gũtwenda ona gũtũiguĩra tha. Nĩguo. Na no tũthiĩte na mbere wega. Kanitha wa Ngai nĩ mwega. Na nĩ ngũgeithia all the disciples ka all the members of the Theophilus Church Mtalia na arĩa othe maratwĩrorera. Ngai amarathime Amen. Na ameke wega. Amen. Na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtuĩka maũndũ mega tũgĩthiĩ na mbere Nĩguo. Na kũigua kiugo kĩa Ngai. Amen. Thank you so much. Rathimwo mũno, Pastor Caro. Amen. Yakwende na gwĩke maũndũ mega. Amen. Njĩtĩkĩria tu mũthikĩrĩria na mwĩrori wa Theophilus TV, tũrĩ na mũgeni ũngĩ ũmwe nĩ egũtũgeithia, nake nĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Old Lake. Old Lake nĩ egũtũgeithia. Nĩ ma. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. No mbere ndaya, njĩtĩkĩria twambe tu o ndagĩka ĩmwe tũkundio tũmaĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Thank you. Gwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wandetwo marĩtwo maingĩ o mũndũ noguũrio wake. Ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo. Ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guũrio mwerũ. Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ayaya, nĩguo ndagwĩta. Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũrwo ngombo-inĩ. Titherũ we mũkunoria. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Titherũ we nĩwe mũkunoria. Ae, wa iheo. Wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Bali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Mũtheru. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka. Mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa arĩa. Ngai witũ. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre. Yagĩrĩire nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩonagwo itarĩ kĩene thĩ-ĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario na cia ngumo na ũgoci nĩ ciaku ingĩhinyĩrĩrio mũno nĩ thĩ nĩnjũragia Ngai wakwa nĩtekũ ya kwĩhumba Hallelujah. Thank you so much. Ngai amũrathime na amwende na amwĩke maũndũ mega. Nĩ ndakuhĩrĩrio nĩ mũgeni ũngĩ wĩ haha wa kũrĩa gwĩtagwo Old Lake. Angĩkorwo nĩ ndĩratamũka kiugo kĩu wega. Old Lake mũkiugaga na Gĩkũyũ kana? Eh, karibu sana Pastor Lucy, Mwathani agocwo. Nĩ ndakena nĩ gũkuona na Ngai akũrathime akwende na gwĩke maũndũ mega. Amen. Ũkĩgeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani akumio. Amen. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie akamenyerera na akanjĩka maũndũ mega na motugi. Na ũmũthĩ andokeria tha ciake na ndakorwo ndĩ harĩa ndungata cia Ngai iria irarutĩra wĩra o kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe witũ mũtũra muoyo, harĩa tũrutagĩrwo ũgĩ, harĩa tũrutagĩrwo ũmenyo, harĩa tũrutagĩrwo ũhoti, harĩa tũrutagĩrwo maũndũ mega ma gũtũria mĩĩrĩ ĩno itũ na ngoro citũ ina thayũ, tondũ tũrerwo wĩmenyereri-inĩ wa maũndũ mothe tũmenyerere ngoro tondũ nĩyo ĩna ihumo cia muoyo ũyũ. Ngai amũrathime, nĩ ndakena nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩngĩ, na karibuni sana. Ndungataga itũra rĩa Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Kawangware. Ngai amũrathime mũno. Thank you so much. Rathimwo mũno Pastor Lucy. Ngai wa muoyo akwende na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguaga. Ndĩrenda twambĩrĩrie na tũrike kiugo-inĩ kĩa Ngai ũndũ-inĩ ũrĩa tũrehete na harĩa harĩa ka he Pastor Carl nĩho tũkwambĩrĩria na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩgetha agĩtũtarĩrie harĩa tũkwambĩrĩria na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na nĩ ekũmwĩka maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũguo Mwathani arogocwo mũndũ wa Ngai. Amen, amen, hallelujah. Amen. We are here. Eh, Na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩguo. mahinda-inĩ mothe na Amen. tũgatĩĩa Ngai na tũkagoca rĩtwa rĩake. Yeah. Ah, nĩ ndĩraririkana twĩrĩgaine haha tũtanathiĩ tũtanathiĩ conference. Eh, oh, eh. Ĩĩ. Tũtanathiĩ conference nĩguo twĩrĩga twĩrĩga haha Aha. na hĩndĩ ĩyo nĩguo twaragia ũhoro wa time. Eh. Na Ngai nĩ mwega. Nĩguo. Na tũkiuga atĩ rĩrĩa kũrĩ mũthenya nĩ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩraga Eh, tũrute wĩra ũtukũ nĩ ũro nĩ ũroka. nĩ ũroka. Aha. Na tũgĩgĩthiĩ conference na Ngai akĩonekana na njĩra ya mwanya. Eh. Na Ngai nĩ mwĩhokeku kuma hau rĩ nĩguo rĩu twĩ haha. Na nĩ ndĩrona you are strong. Eh? Very energetic. Energetic. Ĩĩ, gũtirĩ ũratwarirwo nĩ gĩguũ. Aca. Agũkuĩtĩkĩra. Eh. Ona kĩrĩa kĩnene takĩanagũra kwa kwa Pastor Lucy. Tondũ nako. Eh. Matwarĩte. Ehe. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ me mothe. Nĩguo. Na gũtiagaga storms. Storms ciĩkuo. No nĩ kũraringana ũkũ behave atĩa in the storm. Nĩ ũgũkorwo wĩhandĩte wega kana nĩ ũgũkorwo ũkĩyumbayumba. Eh? Koguo Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũrora tondũ tũreĩta thigari cia Jehova. Nĩ tũkũrora the army of the Lord. Na the army of the Lord yagĩrĩirwo kũrũa mbara atĩa tondũ tũkoragwo twĩ mbara-inĩ mahinda-inĩ me mothe na tũkoragwo twĩ mbara-inĩ ya kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, ti mbara ya maũndũ mangĩ. Aca, nĩ mbara ya gwĩka atĩa? Ya kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai na andũ aingĩ matuĩke a gwĩka atĩa? A kũgarũrũka na kũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Koguo ĩyo nĩyo mbara itũ, na mbara itũ ĩkoragwo ĩ ya kĩroho. Mwathani agocwo. Na koguo nĩ tũkũrora ita rĩa Jehova, tondũ ita rĩa Jehova no nginya rĩrũe ũrĩa Ngai arenda, God's way, na nĩgetha na God's way in faith na wĩtĩkio. Ndũngĩrũa ũtarĩ na wĩtĩkio. No nginya ũrũe kĩrĩa God's way na ũrũe na wĩtĩkio atĩ mbara ĩno nĩ ũkũhotana, tondũ foundation ĩrĩa wĩnayo wĩ igũrũ rĩa foundation ya Jesu Kristo ũrĩa wahotanire. Koguo tũgakorwo na wĩtĩkio, maũndũ mothe moka Ngai ageka atĩa? Agatũhotanĩra, nĩ tondũ tũrĩ ita rĩa Jehova. Na tũkũingĩra thĩinĩ wa First Chronicles chapter 12. First Chronicles chapter First 12. Chronicles chapter 12. Ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Maũndũ ma matukũ ma tene, akorwo ndirahĩtia, 12. Maũndũ ma matukũ ma tene, First Chronicles chapter 12. Tũthiĩ ũguo na nĩ njũĩ Ngai no egũtuĩka wega. Chapter 12, namba cia gũtara nĩ 496. First Chronicles chapter 12. Nĩ gũthomera na Gĩkũyũ. Yakwa ndĩratwarana na namba icio Pastor Daniel oiga. Oh. Ĩĩ. Ma tene no page Mbere. itiratwarana. First. First 12. Kwa no twanjĩrĩrie hau ĩmwe. Na rĩrĩ, andũ aya nĩo makinyire he Daudi o kũu Zikilagi hĩndĩ ĩrĩa aikarĩte ehithĩte nĩ ũndũ wa Saũlũ mũrũ wa Kisu. Nao marĩ a thiritũ ya njamba iria ciamũteithagia ita-inĩ. Nao makuaga mota, ningĩ nĩ mahotaga gũikia mahiga na kĩgũtha ona mĩguĩ na ũta na moko mao ma ũrĩo ona ma ũmotho. Nao andũ acio rĩ, marĩ a Benjamini, ariũ a ithe na Saũlũ. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ tũrona atĩ haha nĩ Daudi nĩ kwĩhitha, yani arĩ ihenya-inĩ, kũrĩ ũndũ wamũteng'eretie, na mũndũ ũrĩa wamũteng'eretie nĩ Saũlũ. Na haha tũkona kũrĩ ita rĩarĩ na hinya mũno, na haha mũico tũrerwo atĩrĩrĩ, ita rĩu rĩ rĩarĩ rĩa mwena wa Benjamin. Koguo marĩ andũ a kwa Saũlũ, ndĩtiguo? Na nĩ moka moka gũteithia Daudi thĩinĩ wa mbara. Na tũrerwo andũ aya nĩ marĩ ohĩgĩrĩru mũno thĩinĩ wa kũrũa mbara, marĩ ohĩgĩrĩru mũno. Gĩa Gĩthũngũ ĩrauga, "They were armed with bows and were able to shoot arrows to or to sling stones, right handed or left handed." Kuoguo nĩ mahotaga kũhũthĩra kĩrĩa indo ciao cia mbara wega. Mwathani agocwo. Rĩu rĩ, tũkeyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa ita rĩa Jehova rĩ, kana as believers rĩ, nĩ tũhotaga kũrũa mbara citũ wega? Are we armed? Tondũ amarĩ nĩ ĩkoragwo na indo nyingĩ. Ta rĩu kĩrĩa tũngĩingĩra thĩinĩ wa Arsenal, Arsenal nĩ harĩa kĩrĩa cigagwo, indo cia mbara cigagwo. Nĩ tũkoraga kĩ kwĩ ĩtagwo atĩa mũcinga ũcio, fork AK kwĩ nyingĩ cia mĩthemba cia mĩthemba mĩingĩ, no o mũcinga kũrĩ ũrĩa ũhũthagĩrwo na ũhũthagĩrĩrwo ũũ na ihinda rĩrĩkũ. Koguo kĩrĩa nĩ ita rĩa gũkũ thĩ nĩ rĩkoragwo rĩ equipped. Koguo ithuĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, how are we equipped enough? Twĩharĩrĩirie. Ĩĩ, thĩinĩ wa mbara tũkoragwo twĩharĩrĩirie atĩa, kana twĩharĩrĩirie atĩa, tondũ twĩ mbara-inĩ? Na kwĩharĩrĩria gũkũ nĩ kũrĩkũ? Tondũ nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ kwĩharĩrĩria kwa mũthemba ũrĩkũ. Kanitha nĩ wĩharĩrĩirie na maũndũ? Kengwĩre, ti atĩ marathiĩ makĩagĩraga, maũndũ megũthiĩ magĩtuĩka tough and tough, na kuoguo kanitha nĩ ũrorio ũkorwo wĩharĩrĩirie wega na indo cia mbara cia kĩroho, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga atĩrĩrĩ, "Our weapons are not carnal, our weapons have divine power." Ti ici cia kĩ cia ũmũndũ cia gũkũ thĩ, aca. Na nĩkĩo kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, aya nĩ marĩ armed and they were able. Are we able as the church to fight the battle? Are we prepared enough? Yes, are we prepared to fight the battle? Haya, tũthiĩ na mbere. Aha, Pastor Maina. Ũgĩthiaga na mbere, Pastor Maina, Takaro nĩ atũharĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũraingĩra mbara-inĩ na ũhoro wa mũndũ ona ti ũraingĩra, tondũ already nĩ kuo. Ũngĩteithia atĩa mũndũ ũcio wa Ngai already arĩ ũritũ-inĩ, already arĩ na kĩndũ ang'ethanĩire nakĩo? Ngai witũ arogocwo. Amen. Ah, nĩ ngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho tondũ nĩ mwega na nĩ wa kwĩhokeka. Ũndũ ũmwe ũngenagia niĩ harĩ ũtungata ũyũ wa Ngai nĩ atĩ Ngai ndatũmanaga wĩra-inĩ agacoka nake agathiĩ toro. Atũmanaga wĩra na agacoka akarũmĩrĩra. Na nĩ ngũririkana thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 6 mũhari wa 3, he ciugo Ngai aririe akĩenda kwĩyonania nĩwe Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, na akoiga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, ona akorwo nĩ amaumĩrĩire rĩ, amemenyithĩtie ta Ngai mwene hinya. Korwo twathoma haha verse 3 rĩ, no tũigue he handũ hatigarire matamenyete atĩ na niĩ nĩ niĩ ndoimĩrĩire Ibrahimu ona Isaka ona Jakubu ndĩ Mũrungu mwene hinya, no rĩrĩ, ha ũhoro wa rĩtwa rĩakwa Jehova ndiakorirwo menyekete nĩo. Wacoka thutha. Arathoma o hau. Ndathoma verse 3. O chapter 12 verse 3. Aca. Aca, Ndagĩthama, ndauga thama. Twarane kĩndũ kĩmwe. Ndauga ibuku rĩa Thama. Thama nĩ Exodus. Tondũ nĩho Ngai ambagĩrĩria gũtwarana na andũ ake. Nake njoke thome tu rita rĩngĩ. Thama chapter number 6, Thama chapter 6 verse 3. Thama 6 mũhari wa 3. Na nĩ niĩ ndoimĩrĩire, sorry, wakwa mũtirĩ mũrona. Thama DJ witũ nĩ gũtwandĩkĩra twĩ thĩinĩ wa Thama, nĩyo Exodus 6 mũhari wa 3, nĩgetha ona arĩa maragĩtũthikĩrĩria tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Na nĩ niĩ ndoi Tũtigwo na thutha. Okay, na nĩ niĩ ndoimĩrĩire Iburahĩmu o na Isaaka o na Jakubu ndĩ Mũrungu mwene hinya, no rĩrĩ, ha ũhoro wa rĩĩtwa rĩakwa Jehova, ndiakorirwo menyekete nĩo. Rĩu rĩ, ngwendaga kuga gũtirĩ ũngĩmenya Ngai arĩkie, na Ngai nĩ yumagĩria ũrĩa situation ĩhana. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa Ngai oiga atĩ ha ũhoro wa rĩtwa rĩakwa Jehova matiamenyete, ndiakoretwo ndĩmenyithanĩtie harĩo, no nĩ mamũĩ ta Mũrungu mwene hinya. Koguo rĩ, nĩ moĩ Ngai ũrĩ ũhoti, no matiamenyete. Ta rĩu Shadrach na Meshach na Abednego magĩikio mwaki-inĩ. Rĩu ningĩ hau ningĩ Ngai akĩyonania e Ngai na njĩra ĩngĩ. That is, rĩtwa Jehova rĩ, definition yarĩo rĩna marĩtwa maingĩ ma kũgegania. Na ta rĩu Shadrach na Meshach nĩ tondũ nĩ mamenyanĩte na Ngai wao wega rĩ, na makauga atĩrĩrĩ, mũthamaki tũtikũmaka tũgĩgũcokeria ũrĩa tũgũgũcokeria, nĩ tondũ harĩ ũndũ ũmwe tũĩ, Ngai ũrĩa tũtungatagĩra ona wakorwo ndagũtũhonokia, nĩ tũtuĩte itua gũkua twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩkũ, no mũhianano tũtikũinamĩrĩra. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ aya maikirio mwaki-inĩ rĩ, mũndũ ũrĩa wa mbere kuona me mwaki-inĩ rĩ, arĩ Nebukadneza, mũthamaki ũrĩa ugĩte mwaki wĩke atĩa? Wongererwo na wakio na na andũ aya maikio. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa arorire rĩ, ndamenyete Jehova ta mũrũ wa mũndũ. Rĩu onire na ndona marĩ ana, mauma atatũ, no harĩa mwaki-inĩ rĩ nĩ ana. Rĩu rĩ, na tiohe, they are not bound. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, rĩmwe hinya wa gũkũ thĩ rĩ, nĩ tũwĩtigagĩra na tũkainaina, no ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota Ngai angĩkorwo nĩ tũkũmenya Ngai na ũndũ wa rĩtwa rĩake Jehova. Koguo rĩ, meaning Ngai wa situation o yothe, njĩra o yothe ĩngiumĩra, Ngai ũyũ rĩ no eyonanie. Aya, Danieli rĩ, gũtiamenyekete atĩ mĩrũthi ĩ nyama ĩtangĩrĩa. Mĩrũthi ndamenyekete atĩ kwĩ nyama ĩtangĩka atĩa? Ĩtangĩrĩo. Ĩtangĩrĩo. Na mĩrũthi ĩkĩhũtithio na Danieli agĩikio kuo. Koguo naho haha rĩ, Ngai akĩyonania na njĩra ĩngĩ. Mũthamaki ataraire toro akĩroka gwĩta Danieli, arakora Danieli akĩmwĩtĩka atĩ mũthamaki ũrotũra tene na tene, atĩ Ngai waku nĩ akũmenyereire. Rĩu ningĩ haha ti mwene hinya, no nĩ Ngai mwĩku atĩa? Mũmenyereri. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ihinda nĩ rĩkinyu rĩa kũmenya Ngai na ũndũ wa rĩtwa rĩake Jehova. Na ũkũmenya ũguo rĩ, nĩ ũkwaga guoya, tondũ ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩtwarwo. Halo, Mwathani aroneneha. Amen. Gũtirĩ kũndũ kũnene kũngĩ ũngĩtwarwo. Nĩkĩ? Tondũ wathani oro wothe ũkoragwo wĩ thĩ wĩ rungu rwa ũthamaki wa Ngai. Na angĩkorwo nĩ Ngai ũtwĩtĩte na nĩ Ngai ũtũhete wĩra, Ndwagĩrĩire gũikara ũgĩtebebaga. Rĩu rĩ, no ndĩkiuge niĩ ndĩ Pastor Maina, kana overseer wa kũrĩa Thĩka. Andũ no moige nĩ tondũ nĩ mũkũrũ ndaramaka nĩ atigĩte mbeũ ĩ. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai arĩkoragwo arĩ Ngai ya situation ĩrĩa yoka. Ũngĩthoma Joshua chapter 10 nĩ ũgũkora andũ meiguithanĩtie na Joshua, metagwo Agibeoni, na makeiguithania na Isiraeli tondũ nĩ marorete makona Joshua mena Isiraeli marahũrire Ai ĩrathira biũ. Joshua mena Isiraeli marahũrire Jericho ĩrathira biũ. Aya nĩ Agibeoni, na kĩrĩkano gĩtarĩrie gĩkoiga atĩ Agibeoni marĩ andũ marĩ hinya na mohĩgĩrĩire ũhoro wa mbara ta ũcio twathomerwo haha nĩ mũtungatĩri wa kũrĩa Mtaria. No tarora hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Jerusalem eciririe mabange mokĩrĩre Agibeoni, nake nao Agibeoni magĩkaĩra Joshua. Joshua rĩ akĩrwo ndũkatũrekererie tũrĩ ndungata ciaku. Nake Joshua rĩ agĩũka mbara-inĩ, atĩ araire agĩũka oka mbara-inĩ rĩ, nĩwe wekire ũndũ wa affectire kinya universe mũthenya wa ũmũthĩ. Augire we riũa rũgama oha, onawe mweri ũrũgame o kũu rĩ, ndũkagerie gũthenyũka ume hau. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ mamenyete Ngai kana nĩ mathiĩte makĩmenyaga Ngai in another form. Koguo na nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, in whatever situation ĩrĩa yoka gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa moka, tũkwenda kũmenya Ngai thĩinĩ wa situation ĩrĩkũ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. No korwo onawe tũthikĩrĩirie rĩ, wĩ situation ĩkũhihinyĩte ũgakorwo wĩ kona-inĩ, ona rĩngĩ ũraria na mĩhehu. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, akorwo ũkwĩhoka Ngai ũyũ waumĩrĩire Ibrahimu, akiumĩrĩra Isaka na akiumĩrĩra Jakubu, nĩ arĩ na njĩra ĩngĩ ekwĩyonania nao. Hatiramakania andũ kana nĩohĩgĩrĩru kũrũa mbara, gũikia mĩguĩ na guoko kũrĩa na guoko kuomotho. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatara tũmenye Ngai na ũndũ wa rĩtwa rĩake Jehova. Ona Ibrahimu ndakĩambatire kĩrĩma igũrũ akiuga Jehova Jire. Rĩu koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tweterere kũmenya Ngai na njĩra ĩrĩa tũtaramũmenyete. Tweterere kũmenya Ngai, Pastor Rufia, na njĩra ĩrĩa Na njĩra tũtaramũmenyete. Pastor Rufia, iria ngoro ĩyo ĩinainĩtio hanini na ĩgaticwo hanini nĩgetha ĩhande na ĩrũgame wĩra. Karibu Pastor Rufia. Amen, amen. Mwathani rogocwo. Nĩ wega tondũ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai witũ atũhete hinya na agatũhe ũhoti nĩgetha tũhote kũmũtungata, nĩgetha tũhote kwaria ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Na tũrĩa ndungata ya Ngai yatwĩra ũhoro wa hinya, nĩ ithuĩ thigari cia Mwathani, na nĩ wega kũmenya kũhũra mahiga. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa Korintho wa mbere mweri wa 13, harĩa 13, atĩ tũtoragie nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba. Korintho wa mbere. Harĩa 13, tũtoragie nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba, tondũ maũndũ mothe nĩ marĩkĩire mũtharaba-inĩ. Reke tuone thĩinĩ wa Korintho wa mbere. Namba cia gũtara. Nĩ 1300. Ore hau ĩmwe, ore ĩmwe. Korintho wa mbere cigana? Ĩmwe 13. 13. 1305. Haha 18. 18. Kiugo kĩa Ngai haha thĩinĩ wa 18 ũmwe 18, amu harĩ andũ rĩ arĩa marĩ njĩra ya kũũra rĩ, ũhoro wa mũtharaba rĩ, ũcio nĩ ũrimũ, no harĩ ithuĩ rĩ tũrĩ njĩra ya kũhonokio rĩ, nĩguo hinya wa Ngai. Mwathani ũrogocwo. Atĩ ũhoro wa mũtharaba rĩ, harĩ njĩra ya kũũra nĩkĩ ĩkĩũrwo no yonwo tarĩ ũrimũ, no harĩ ithuĩ tũmenyete ithuĩ ithuĩ thigari cia mwathani, njĩra ĩyo nĩtũrĩtoragia mbara cia mĩthemba yothe, tondũ Ngai nĩ egũkorwo agĩtũhotanĩra. Na nĩkĩo ndungata cia Ngai ona iria ciarĩ cia mbere nĩ ciamenyaga igũtoria mbara nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba. Warĩkia kũmenya hinya wa mũtharaba na ũnene waguo na ũhoti waguo rĩ, ũkarĩkia kũmenya mothe nĩ mathiri nĩ mathirire. Koguo warĩkia kũmenya marĩa rĩ, ũkamenya nĩ kũrĩ na ũhotani ũrĩa tũkũhotanwo nĩ Ngai, tondũ Ngai we mwenyewe nĩ agũtũrũĩra mbara cia mĩthemba yothe wamenya hinya wa mũtharaba. Koguo nĩ njĩra ĩrĩa ingĩhota kuga nĩ kuga atĩ ona ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Ayubu thĩinĩ wa 23 yugaga he hĩndĩ yacaĩte mũno. Hau 23 ĩkiuga he hĩndĩ yacaĩte mũno, ĩgĩkorwo ĩrĩ na ruo mũno, ĩgĩkorwo atĩ no nĩ yamenyete atĩ njĩra ĩrĩa ĩngĩgerera no ya kwĩhoka Ngai na gũcũthĩrĩria Ngai ona hĩndĩ yarĩ thĩna, arĩ thĩna-inĩ, tondũ he hĩndĩ yatindĩkĩtwo mũno. Nĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũtindĩkĩtwo ũkaigua atĩ maũndũ mothe ũrakora nĩ ũrũrũ, yani ũgakora maũndũ mothe nĩ marũrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, wageria gwetha njĩra ũgakorwo nĩ ũrũrĩte, wathiĩ bande ĩno ĩngĩ ũgacũthĩrĩria gũtirĩ na mũndũ, ũkona nĩ hĩndĩ wĩ gakona-inĩ. Nĩ taguo ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Ayubu yarĩ. No kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ, ona hĩndĩ ĩyo rĩ, ageretie gwetha Ngai akoragia ĩ nĩ itherero ĩ, kana nĩ rũgũrũ ĩ, kana nĩ nakũ, no njĩra yothe rĩ yarĩ ya mũthara, yarĩ ya mũtharaba. Warĩkia kũmenya atĩ maũndũ mothe nĩ marĩkanĩirio, koguo ndũngĩhota ũkũhota kũrũa mbara ya Ngai nĩ tondũ wa kũmenya hinya wa mũtharaba. Wakorwo wamenya hinya wa mũtharaba, na nĩ ngenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ nĩ ũrĩa twĩhokete, amenya hinya wa mũtharaba nĩ agũtuĩka wa gũtoria mbara cia mĩthemba yothe, tondũ Ngai witũ nĩ agũtũhotanĩra na nĩ arĩtũrũagĩrĩra ona akorwo ena thĩna-inĩ, ona okorwo nĩ mũhatĩke, ona okorwo nĩ mũtindĩkĩrĩrie mũno, ona okorwo nĩ atwarĩtwo kona-inĩ mũno, ona okorwo nĩ ũigue atĩ nĩ twarĩtwo handũ mũico, no nĩ kũrĩ na hinya wa mũtharaba. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, tareke tuone thĩinĩ wa Ayubu 23. Job 23. Ayubu 23 DJ. 600 ma 23, 26. Haha ithatũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, narĩ korwo Ayubu 23 ithatũ. Narĩ korwo nĩ njũĩ harĩa ingĩmuona nginya o hau gĩikaro-inĩ gĩake. Ndungata ĩno ya Ngai nĩ gũtwarwo yatwarĩtwo mũno, ĩkorio narĩ korwo ndahota gũkinya hau gĩikaro-inĩ kĩa mwathani, tondũ nĩ gũtindĩkwo atindĩkĩtwo nĩ nĩ maũndũ magakorwo magũtindĩkĩte baradani, ũgatwarwo ũgakorwo ũkinyĩte kona, tondũ we ndungata ĩno ya Ngai yatwarĩtwo, no nĩ yacokire kũmenya atĩ hatirĩ handũ hangĩ, na nĩkĩo yakinyĩte handũ ĩkauga atĩ narĩ korwo ndamenya nĩ hangĩona ũteithio, tondũ ethete ũteithio kũrĩ andũ akawa arata makamwamũka, andũ othe makamwamũka, makamũthenga kando, andũ othe, rĩu agatigwo handũ aikarĩte, agakorwo maũndũ mothe marĩa okoragwo namo rĩ marĩ ũrũrũ, yani nĩ tondũ ũngĩkorwo ũkĩrĩa biribiri wageria kũrĩa ũndũ ũngĩhota kũigua, ona warĩa nyama ũgakorwo mwĩrĩ wothe tondũ ndũraigua kĩndũ kĩega, tondũ indo ciothe nĩ ndũ. Ndungata ĩno ya Ngai ĩkiuga atĩrĩrĩ, narĩ korwo nĩ njũĩ harĩa ingĩmuona nginye o hau gĩikaro-inĩ gĩake, ndatandaia cira wakwa mbere yake, njiyũrie kanua gakwa ihoto. Yani ũkorwo wĩna ihoto cia kũrũgamia mbere-inĩ ya Ngai, tondũ mũndũ atindĩkĩtwo agakorwo akinyĩte kona, ndarĩ ũndũ ũngĩ ekĩte, aroragia ĩ rĩu ngĩruta ũteithio kũ, tondũ ũteithio he ũndũ ũngĩwetha, wathiĩ kũrĩ andũ anyu, ona wathiĩ nĩ kanitha ũgakora kanitha andũ othe maikarire mamakĩte. Ta hĩndĩ ĩngĩ twakĩrĩ hĩndĩ ya gũkorwo tũikarĩte, ndĩrakwĩraga atĩrĩrĩ, ndĩrakwĩra gũthiĩ mbere ya Ngai, ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩngĩ ngakwĩra baradani, rĩu Rĩu nĩ hĩndĩ ya gwĩta igũrũ igũrũ ũkaigua rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ twĩte igũrũ nĩgetha igũrũ rĩke atĩa rĩtũtetere nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ korwo hĩndĩ ndamenya Nĩtũĩ harĩa Ngai arĩ. turamenya harĩa Ngai witũ arĩ tũiho tũngĩthi tũngĩthiĩte nĩgetha tũrũgamie ihoto mbere ya Ngai nĩgetha tũkaria ũhoro wa Ngai tũkamwe rĩu tũrũgamĩte haha mbere yaku we nĩwe twaragia ũhoro wa ma nĩwe twaragia ũhoro wa ũthingu nĩwe twaragia ũhoro wa ũtheru ũyũ nĩguo tũrũgamagia mbere yaku rĩu nĩkĩo no korwo twamenya harĩa tũngĩgĩkuona tondũ ndungata ĩno yake nĩgũtindĩkwo yatindĩkĩtwo nĩ maũndũ marĩa yoneire maũndũ mothe acũthĩrĩrie kona atĩ andũ othe nĩmanyamũkĩte andũ othe nĩmandiganĩirie ũrũrũ wothe wĩkuo andũ othe wathikĩrĩria rĩ no we ũrarĩrĩrwo wathikĩrĩria ũkaigua gathimũ nĩ wahũrĩrwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩ maũndũ marĩa gĩka atĩa ũkori narĩ ko Ngai wamenya rĩu ndahota gũkuona harĩa angĩkuona no kĩo kĩngĩ gĩkauga atĩ no tũkorwo twamenya thĩinĩ wa maũndũ maya mothe no tũhote gũtoranĩrio nĩ hinya wa mũtharaba tũhotaga nĩ tondũ wa hinya wa mũtha wa mũtharaba twamenya ũrĩa watũkuĩrĩire nĩ mũrũthi wa Juda nĩ njamba yatũtũranĩirie koguo twarĩkia kũmenya ũguo rĩ tũkamenya atĩ maũndũ maya mangĩ mothe nĩ wega kũmenya atĩ nĩ kũrĩ na kĩhoto kĩa mũndũ wa Ngai na nĩkĩo ũngĩhota kuoya matharaita mega na ndũngĩconoka na ndũngĩinaina ũngĩhota kuga atĩ Jesũ nĩ mwatha ona hĩndĩ ĩyo wĩmũtindĩkĩrĩrie no ũrauga Jesũ nĩ mwatha na ũthingu wa Ngai no nginya tũrĩke atĩa na nĩkĩo tũrarũgamagia kĩhoto mbere ya Ngai twagĩta Ngai rĩu nĩ mwathani ũyũ ũgũcira ũcira ũrĩkũ cira witũ na mwana kĩho na kĩhoto tondũ ona okorwo warĩ na mbere rĩu itingĩagũtete no kĩhoto gĩaku kĩarũgama mbere ya Ngai rĩ nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ tũranĩria kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũroka kwaria ũhoro wa hinya wa Ngai wa Ngai na nĩkĩo tũroka kĩgongona gĩa bũrũri gĩ gĩkuo gĩkĩaria ũhoro wa Ngai wa ũthingu na ũhoro wa ma tondũ nĩ tũcirĩirwo na kĩhoto gitũ Ngai tũgakĩrũgamia tondũ kwĩ mũndũ ũngĩetha kĩhoto kĩa gĩbandĩ ciothe no Ngai ndarĩ aga kũrũgamia kĩhoto na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ ndĩrenda kũmenya ciugo iria ingĩnjokeria njigue wega ũrĩa we ũngĩnjĩra ũgathiĩ haha ithano ikauga atĩrĩ ithathatũ nĩ kũgariũrana angĩgariũrana nani na ũhoti ũcio wake mũnene aca nĩ kũrũmbũiya angĩrũmbũiya ũhoro wakwa mwathani ũrogocwo yaani maũndũ maku hĩndĩ ĩrĩa wacũthĩria wakinya wacũthĩria ũkauga rĩu ngũnda rũgama mbere ya Ngai andũ aya no manjagĩre kĩhoto no kĩo kĩngĩ kĩauga atĩrĩrĩ no aca ndarũgamia ihoto ciakwa mbere ya Ngai rĩ nĩ kũrũmbũiya kũrũmbũiya maũndũ ma makwa to ũrĩa Ngai tũratũrũmbũirie ũhoro wa kĩgongona gitũ gĩa Theophilus nĩ tondũ ithuĩ tũraneanĩte mbere ya Ngai nake Ngai arũmbũiya kĩgongona gĩa tũtingĩahotire kũrũĩra Pastor Dan Bishop Dan tũtingĩarũĩire no Ngai nĩ arũmbũirie kĩgongona gĩake tondũ nĩkĩo ũthingu na ũhoro wa ma nĩkĩo tũraria ũhoro wakĩo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo tũragoca Ngai na tũkamwambararia tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka nĩkĩo o tũmenye hinya witũ ũrarĩ mũtharaba-inĩ Ngai akũmũrathime. Ngai akũrathime. Amen. Atĩ narĩ korwo nĩ njũĩ harĩa ingĩmuona Pastor Lucy nginye o hau gĩikaro-inĩ gĩake ũguo nĩguo rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa mũndũ etirwo nĩ ndĩracũthĩrĩria ihoya rĩa gĩthemba kĩu nĩ mũndũ wagĩte mwĩhoko nĩ mũndũ ũtarĩ na hinya na no ũkorwo tũrarĩria ngoro ĩtariĩ ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ arararĩire nyũmba nĩ hinge ndarĩ atĩa kana atĩa aroria narĩ korwo nĩ njũĩ harĩa ingĩmuona aroria nĩ kũ ingĩkora Ngai ũyũ nĩ kũ ingĩmuona hĩndĩ ĩno ndeng'eretio nĩ thũ ciakwa o ta ũrĩa twĩrirwo nĩ Pastor Carl rũgano rwa mũndũ wetirwo Daudi rĩu no rĩo ihoya rĩrĩa ararũgamie mbere ya Ngai ngoro ĩno ũngĩmĩarĩria ũmĩre atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Amen. Mwĩroreri we wĩ hau nĩ ũrĩtwo nĩ hinya ngwĩre wĩ wa goro wĩ wa bata wĩ kĩndũ kĩega Ngai nĩ akwendete ona kiugo gĩake no gĩkwendete nĩkĩo ũrakĩigua mũthenya wa ũmũthĩ wĩna handũ thĩinĩ wa ita nĩ wĩkĩre hinya tũthiĩ rũgendo tũrũe mbara ĩno tũtoranie wa mbere nĩ kũmenya kũringana na ũrĩa twĩrirwo thĩinĩ wa maandĩko ma maũndũ ma matukũ ma tene 12 Ũhoro wa ita rĩa Jehova, gũtingĩgĩa na ita gũtarĩ na ũrĩa ũtongoretie ita. Wa mbere ũmenye Jehova rĩtwa rĩake toguo tũheirwo thĩinĩ wa maandĩko ma Thama ithathatũ, nĩ Jehova mũnene wa ita. Koguo he Jehova mũnene wa ita, wambe ũmenye atĩ Jehova mũnene wa ita ndarĩ orwo nĩ mbara orĩ orĩ. Tũtirĩ handũ tũrĩ twaigua nĩ orĩtwo nĩ mbara. Wambe ũmenye nĩ akwendete na nĩwe umĩte thutha. Tũcoke tũke haha harĩ ita rĩa Jehova. Haha he rwĩmbo rũkenagia ngoro yakwa na nĩ chorus, atĩ nĩ harĩ na ita rĩrĩa rĩtuĩkanĩirie gũkũ thĩ. Rĩna ũhonania mwĩrĩ-inĩ ona rĩna ũhonania ngoro-inĩ. Gĩkeno kĩa mĩndĩ nĩ kũũria na kũmenya ita-inĩ rĩrĩ ndĩna handũ. Amba ũkĩre ũriganĩrwo nĩ mathĩna mau wĩnamo, wambĩrĩrie gũcarĩria ũthamaki wa Ngai mbere. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ twambe tũcarie ũthamaki wa Ngai mbere, macio mangĩ Ngai nĩ egũkĩrĩrĩria tondũ nĩoĩ nĩ tũrĩaga, nĩ tũnyuaga, nĩ twĩhumbaga, ona nĩ tũrĩhaga manyũmba, ona nĩ tũrĩhagĩra ciana cukuru. Wambe ũcarie ũthamaki wa Ngai mbere. Wacaria ũthamaki wa Ngai mbere, Ngai nĩ egũkuonia gacĩra ka riumĩrĩro, tondũ nĩwe mũrutani ũrĩa mwega na ũndũ wa roho wake mũtheru. Nĩ egũkuonia ũrĩa ũkũrũa mbara ya gũtoria, tondũ ũrĩa tumĩte thutha ndarĩ hĩndĩ arĩ atorio. Kati ya thigari ici cia Ngai kana ita rĩrĩ rĩa Jehova, harĩ na ũrĩa ũtongoretie ita rĩrĩ ũciarĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Amba ũmwende, amba ũmũhe gĩtĩo, nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ maguta mangĩkwarĩrĩria ũtamatĩĩte na ũtamendete. Koguo angĩkorwo we wĩ hau nĩ ũkinyaga hĩndĩ ũkaiga ndungata ici cia Ngai ona no gũtwĩrĩra matwĩragĩra maũndũ, ona tũtirĩ ũndũ tũhingagĩrio, ona gũtirĩ ũndũ tuonaga, wambe ũtĩe maguta macio na ũmende nĩ megũkwarĩrĩria. Na we wĩ hau ũmenye hĩndĩ ĩno thigari kana ita rĩrĩ rĩrathiĩ mbara-inĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩrire wega atĩ kwĩna mũrutĩre wa mbara wa kĩgũtha, kuoya kahiga na kĩgũtha. Koguo to nginya atĩ wĩgegete na gũkua mũcinga angorwo ndũrĩ na ũhoti ũcio wa gũkua mũcinga. Mbara nini mũno kana kaũndũ kanini mũno karĩa ũhotithĩtio nĩ Ngai witũ nĩko ũkuoya, wambe ũgũithie kĩeha tĩri-inĩ ta nguo ndembũku, wĩhumbe wĩtĩkio, wambĩrĩrie gũthiĩ rũgendo tũrũe mbara ĩno ya Ngai. Ũkũmĩrũa na njĩra ĩrĩkũ? Ũkũmĩrũa na ihoya, ũkũmĩrũa na gwĩtĩkia, ũkũmĩrũa na kwĩrĩgĩrĩra na kũmenya atĩ ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩtorio nĩ mbara, tondũ Jehova mũnene wa ita ndarĩ hĩndĩ arĩ orwo nĩ mbara. Ũkũmĩrũa na Ngai akwĩkĩre hinya na agũtoranĩrie, tondũ nĩ ũkũgĩa na gũtaũkĩrwo, nĩ ũkũgĩa na gũkuũkĩrwo. Tondũ reke njuge ũguo tondũ ndĩkĩrĩ o Mũgĩkũyũ, na haha ti Ũgĩkũyũ, haha nĩ kiugo kĩa Ngai. Kwĩragwo atĩ mwendi kagwacĩ gatungu nĩ kwenjera. Koguo nawe ũkĩenda ũndũ wa ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Efeso ithathatũ kĩratwĩra kũgiana gwitũ tũtiragiana na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũragiana na maroho na mothamaki marĩa ma kũrĩa rĩera-inĩ. Koguo wambe wenjere ũhoro ũyũ ũraheanwo rĩ, nĩ ũhoro ũtariĩ atĩa? Ũhoro ũyũ ũraheanwo nĩ ũhoro ũhana atĩa? Ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ũrĩa wĩ handũ haha thikĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ hakũng'una nĩgetha hote kuma gĩthĩna-inĩ gĩkĩ ndĩ nakĩo. Koguo wambe wĩkũrane na wĩmenye atĩ wĩ mũndũ wa bata. Ũtige kwĩira, ũtige gwĩthũra, ũtige kwĩmena, na ũmenye gũtirĩ ũndũ ũkaga mbere-inĩ ya mũndũ Ngai atoĩ na atetĩkĩrĩtie. Macio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Macakaya ithatũ verse 37, ĩyo nĩ lamentation, no nyende tũthome. Macakaya. Ĩĩ, Macakaya na Jeremia. Namba cia gũtara nĩ 958. 900. No 58. Macakaya 3, mũndũ wetirwo DJ, mũhari wa 37. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nũ ũrĩa ugaga ũndũ naguo ũgakinya, mwathani atathanĩte atĩ ũndũ ũcio ũtuĩke. Verse 38. Githĩ kanua ka ũrĩa wĩ igũrũ mũno tiho hoimaga maũndũ marĩa moru ona marĩa mega? Mũndũ ũrĩ muoyo-rĩ, nĩ kĩĩ gĩgĩtũmaga atete, mũndũ agakĩng'ung'ua akĩherithĩrio mahĩtia make? Haha kanua-inĩ ka ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra, nĩho hoimaga maũndũ marĩa mega na nĩho hoimaga maũndũ marĩa moru. Na hĩndĩ ĩrĩa wĩ njĩra-inĩ ya ũthingu na ya ũtheru na ya ũhoro wa ma, nĩ ũkũgĩa na gũtaũkĩrwo na nĩ ũkũgĩa na gũkũrana kũringana na roho ũrĩa ũkũnyua gĩthima-inĩ kĩrĩa kĩenjetwo nĩ Ngai gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ũgĩe na gũkũrana kana ma maũndũ moru moimĩte he Jehova kana ma maũndũ mega moimĩte he Jehova, kana ũgĩe na gũkũrana rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgiana na maroho marĩa ma ng'aragu, tondũ tũtirarũa na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũragiana na maroho na mothamaki na mbũtũ ya rĩera-inĩ. Ũguo nĩguo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso. Kwoguo nĩ hakwa na nĩ haku, niĩ ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkũmĩrĩria, tondũ nani ndanagerera hau ũgereire, ndanakorwo ndĩ gĩikaro-inĩ kĩu ũikarĩte, ndanakorwo ndĩ gatanda-inĩ kau ũikarĩte. Ngai akanduta na anduta nani ngatuĩka mũkũruti mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkareke gũikara o hau thĩ, tondũ wagũa ti ũtinde ndoro-inĩ kana tĩri-inĩ, nĩ ũkĩre warahũke wanjie gũcarĩria njĩra ya Ngai nawe, nĩgetha ũndũ ũcio wa kũruta ũtuĩke mũrutani, ũrute mũndũ ũngĩ. Ndũkanarekererie mũndũ ũngĩ akorwo e thĩna-inĩ ta ũcio wĩnaguo. Kwoguo arahũka mũndũ wa Ngai, wĩyohe matharaita ma Ngai, tũthiĩ na mbere, tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, aruti wĩra nĩo marĩ anyinyi. No thaa ici ũrarĩra, rũcinĩ nĩ kĩrĩro, kana ũtukũ nĩ kĩrĩro, rũcinĩ nĩ ngemi. Thaa ici nĩ gũthĩnĩka, hwaĩ-inĩ ũgũkorwo wĩna maũndũ mathaka, tondũ Ngai kĩrĩa arathimĩte nĩ arathimĩte. Kwoguo niĩ ũguo noguo ingĩkũmĩrĩria naguo, mũndũ wa Ngai, wambe weherie kwĩira na kwĩmena guothe, ũkĩre tũrũe mbara ĩno ya Jehova, na nĩ tũgũtorania tondũ ndarĩ mbara. Ngai akũrathime. Amen. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime mũno, Pastor Lucy, Amen. na ciugo icio cia bata na cia goro ona cia kũmĩrĩria ngoro ya mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa John 10:10, tũtigũtinda tũgĩthoma, atĩ mũici okaga tu nĩ tondũ wa maũndũ matatũ: okaga nĩgetha aiye, agoka nĩgetha onohe, na marigĩrĩrio orage. No gĩkarĩkĩrĩrio ũndũ ũngĩ mwega mũno na wa bata kuga, no niĩ njũkĩte nĩgetha mũgĩe na muoyo, na nĩ muoyo wa tene na tene. Koguo thengia ya kũiywo na kũnũhwo na ona ũcio ũhanĩte ta ũragĩtwo, nĩ harĩ mũndũ ũkĩte nĩgetha tũgĩe na muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Ũguo tiga kũmaka the situation that you are in, tiga kũmakio nĩguo, tiga kũmaka nĩ ruo wĩ thĩinĩ wa ruo, tiga kũmaka nĩ maithori wĩ thĩinĩ wamo. Nĩ kũrĩ ũrĩa wokire. Wĩra wa mũici ũrarĩ oke tu aiye, aiya, onohe, onoha, marigĩrĩrio orage. Niĩ nawe twĩ muoyo, tũtirĩ tũrakua. Ũguo nĩ ageretie gũtũnũha, no tũtirĩ tũrakua, tũrĩ o muoyo. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ nake mwathani aragĩũkire nĩgetha ũgĩe na muoyo na niĩ ngĩe naguo, na nĩ muoyo wa tene na tene. Ũguo rekei twĩhoke Ngai ũyũ, rekei tũcũthĩrĩrie Ngai ũyũ. Thĩinĩ wa Luka 10:19 rĩ, kiugo Ngai gĩtwĩraga atĩa, Pastor Lucy? Thĩinĩ wa Luka 10:19. Nĩgetha tũcoke tũcoke harĩa Pastor Carl. Tondũ this is what have been given. Tũnengeretwo hinya ũyũ. Luka 10:19. Nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ harĩa ũguo. 1182 ya Gĩkũyũ. Luka 10:19. Atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũhete wathani nĩgetha mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ ona tũng'aurũ, ona ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ itũ. Amen. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũru ona atĩa. Amen. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ ndĩmũhete hinya ona wathani. Kĩu nĩkĩo ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wakĩo. Nĩ ma wĩ ruo-inĩ no nĩ ũnengeretwo hinya. Wĩ maithori-inĩ no wĩna hinya nĩ ũnengeretwo. Ũguo ũrona ithuĩ nĩ tũnengeretwo hinya na nĩ tũnengeretwo wathani wa kũrangĩrĩria kĩrĩa gĩothe tũkũrangĩrĩria, wa kũharagania kĩrĩa gĩothe tũkũharagania, atĩ nĩ mũrengerete wathani nĩgetha mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ ona tũng'aurũ. Kũrangĩrĩria nyamũ cia thĩ nĩ kuga kĩndũ kĩu rĩ kĩ rungu rwaku. Mwathani arogocwo. You have been given that authority. Na kĩrĩa gĩothe kĩngĩgeria kũinũka igũrũ rĩaku rĩ, mũndũ wĩna authority igũrũ rĩakĩo rĩ, nĩ gũkĩranga akĩrangaga na ũhoro ũcio geka atĩa, ndatindaga hau, nĩ gũthiĩ athiaga na mbere na rũgendo, tondũ wanamenya tũrirwo kiugo harĩa nĩ overseer atwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wetirwo Danieli korwo ndaikirio na Ngai witũ arĩ na ũhoti wa kũgirĩrĩria ikio irima-inĩ, arĩ na ũhoti, no nĩ gũkira akiri nĩgetha kũmenyeke nĩ kumbe mĩrũthi nĩ kũrĩ nyama ĩtarĩa. Korwo nĩagirĩrĩirie rĩ, hinya ũcio nĩ ũngĩonekanire. Ũguo kũrĩ maũndũ mangĩ Ngai witũ arekagĩrĩria moke nĩgetha kũmenyeke mũndũ ũcio ũrĩa atariĩ na ũrĩa na Ngai witũ egocithagia gĩka wega na akegocithia gĩka ũru, na gũtirĩ njĩra atangĩgera. Arĩ na ũhoti wa kũgirĩrĩria, na nĩtwĩrirwo Shadrach, Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ, arĩ na ũhoti ũcio, no tondũ we nĩwe mwakirĩ akiuga ithuĩ ikiai mwagĩikio kũrĩ niĩ. Ũguo hatirĩ handũ ũngĩikia atarĩ ho. Harĩa hothe ũraikio e hau, ũguo kũrĩ gũthiĩ ũratwarwo nĩkuo rĩ, agakwĩra gĩkũhete hinya, gĩkũhete ũhoti wa kũrangĩrĩria nyamũ ciothe cia thĩ ona tũng'aurũ, ona ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ citũ. Mwathani arogocwo. Amen. Ũguo nĩ atũhete hinya na wathani ũkĩrĩte, kĩu nĩkĩo kĩrangenia, tĩrĩ ndĩmũhete hinya na wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ wa thũ itũ. Hinya ũrĩa Ngai akũnengerete na anengerete nĩ ũkĩrĩte watho, na nĩtuona tũthĩ yũkaga nĩgetha iye, yũnũhe na yũrage, no nĩ atũnete hinya ũkĩrĩte watho ĩrĩkũ? Nĩ atũnete hinya ũkĩrĩte watho ĩyo, na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũru ona atĩa. Igua rĩranĩro rĩa Ngai witũ, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩgagwĩka ũru ona atĩa. Ũguo rĩ, ĩtiramakania ũragerera ũndũ-inĩ ũrĩkũ, ĩtiramakania ũracemania na marĩkũ, wĩhe hinya because you have been given that authority. Nĩ ũnetwo hinya ũcio, nĩ ũnetwo wathani ũcio wa kũmenya na gũtaũkwo ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ta reke twambĩrĩrie o haha ndĩ arĩ pastor ũcio, tũgĩthiĩ ũguo ĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩegũtũrathima na egũtwĩka maũndũ mega rĩ. Ndĩrenda warĩrie ngoro ĩno ĩmenye na ĩtaũkwo, tondũ ona tũrorete kũrĩkĩrĩria ona ndagĩka ta 3 ũguo kana 4. Warĩrie ngoro ĩno kiugo kĩrĩa ũkũigua gĩateithio na kĩhandĩka thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩgetha ĩmenye nĩ kũrĩ na hinya ĩnengeretwo, nĩ kũrĩ na wathani ĩnengeretwo. Na kuo nĩ wanengerwo wathani rĩ, nĩ kuga handũ hau hangĩonekana ihĩtia rĩ, tũtikũria mũndũ ũngĩ, aca, we tũgũtigĩire, nĩwe tũgwĩka atĩa, nĩwe tũkũria. Ũguo mũndũ ũcio amenye na ataũkwo harĩ ngũbia ĩngĩ ĩkĩrwo ahumbwo ĩkĩrĩte ĩrĩa ararĩ nayo. Ũngĩmwarĩria mwĩre atĩa? Ingĩkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtaraiguĩte tũtiroragio na hĩndĩ ĩrĩa gũtararĩ watho gũtirarĩ na wĩhia, no rĩu tondũ nĩ twaigua hena kũrani, na to kũrani o gwiki, tondũ nĩ waigua hena thũmbĩ warĩkia gwĩkĩrwo. He rwĩmbo rũkenagia ngoro yakwa rũinaga rũkainwo atĩrĩrĩ, atĩ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, na nĩwe ũkaheo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Koguo niĩ no ngwĩre ũhoro wa kwambia gũthingata kiugo kĩu waigua, kana ũhoro ũcio waigua, tondũ rĩu ndũrĩ thĩ rĩngĩ, rĩu nĩ warahũkĩte wambie gũthingatia kiugo kĩu nĩgetha maũndũ merehe marĩa magũtũmĩte ũkorwo wĩ hau thĩ. Kwĩĩtĩkia na kwĩĩtĩkĩra atĩ nĩ waima rũkũngũ-inĩ na nĩ woimbũra ndagĩka-inĩ ĩno atĩ Jesu nĩ ahotaga na Jesu nĩ ahotanaga. Jesu nĩ mwathani, wokĩre wambie gũthingatia ũhoro ũcio, nĩ tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia ma, na ciĩranĩro cia Ngai nĩ theru, ciĩranĩro cia Ngai nĩ ĩ, na ciĩranĩro cia Ngai nĩ nemi. Hũthĩre ta rĩu ũguo, for example, mahinda marĩa tũraheo watho, ũhoro wa watho wa Ngai, kana hĩndĩ ĩrĩa tũrahunjĩrio kiugo, ta rĩu ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakĩheo ũhoro wa ita rĩa Jehova, na twaheo ũhoro wa rĩtwa rĩa Jehova, twaheo hinya wa mũtharaba. Nĩ tũthiaga rĩngĩ tũkerwo ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ thĩinĩ wa Thama 20, ndũkanagĩe na mũhianĩre mwacũhie, enda Ngai na ngoro yaku yothe, tĩĩa mũciari waku, ĩka atĩ harĩa rĩu hakinya kũngĩthiĩ gũkinye thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai ta haha tũrĩ, nĩ twerwo tũtikanarongorie Ngai ĩngĩ. We ndũrĩoyaga magũrũ ũkauga atĩ niĩ ndingĩro, maratinda magĩkĩhunjia ũhoro wa kũrongoria mĩhianano, niĩ na ndirongoragia mĩhianano. No ũngĩrora na njĩra ĩngĩ nĩ ũrongoragia mĩhianano, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ici cioka gũkũguoyohia, Ngai icio igũkometie hau cia gũkuonia ũrĩa wĩna thĩna mũingĩ na ndũngĩhota kuma hau, hĩndĩ ĩrĩa waciĩtigĩra na cia kũguoyohia, hĩndĩ nĩ ũcihoete ona ongorwo kakai kau ndũgaikĩtie mũhuko, nĩ ũracirongoria tondũ nĩ ũracihe mweke wa gũtoria, tondũ nĩ ũronania nĩ itoretie. Koguo kĩrĩa gĩothe twaigua thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ kwĩra Ngai, theria ngoro yakwa, theria meciria makwa, nĩgetha ndutwo ndutĩke wega na irutĩka rĩa magegania, nĩgetha hote gũthiĩ rũgendo. Koguo nĩ twacenjio ũrĩa tuma tiguo tũrĩ. Ngai akũrathime. Amen. Thank you so much. Pastor Rufia, ngoro ĩyo ũngĩmĩra atĩa? Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Tiganini Pastor Rufia. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kwĩra mũthikĩrĩria witũ kana amenye athengie guoya na agĩe na mwĩhoko na amenye nĩ mũthure gatagatĩ-inĩ ka arĩa angĩ. Na nĩ wega kũmwĩra guoya nĩguo ũkoragwo wĩ iherithia rĩrĩa inene mũno, kana nĩ itharaita rĩrĩa caitani ahũthagĩra mũno. Na nĩkĩendio mũndũ wĩtwo Joshua, ndũgetigĩre na ndũkamake, nĩ tondũ niĩ ndikoragwo ndĩ hamwe nawe. Na niĩ ngenda kũmĩrĩria mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ, ndĩmwĩre Ngai nĩ arĩkoragwo arĩ hamwe nake hĩndĩ ĩrĩa agũthiĩ gũtungata kana hĩndĩ ĩrĩa akwaria ũhoro wa hinya wa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũhetwo hinya nĩgetha tũrangagĩrĩrie mohinya mothe ma ũthamaki mothe ma nduma maya mangĩkorwo marĩ mbere-inĩ itũ, kana mathĩna maya mangĩkorwo marĩ mbere-inĩ itũ. Yaani hinya ũrĩ o kanua-inĩ gaitũ na ndũrĩ handũ hanene, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa gũcokeria maathani 48 atĩ ũhoro ũcio ndũrĩ kũnene, ũrĩ o kanua-inĩ gaku, o ũrabatara o kumbũra, tondũ ndũrabatara atĩ company kana ndũrabatara andũ aingĩ kana gũtirĩ nĩgetha mũthiĩ kũndũ, na ndũrabatara mbeca, ũrabatara o kumbũre na kanua gaku nĩgetha warie hinya na ũhoti wa Ngai, nĩgetha ũhote gũthengia thĩna ũrĩa ũngĩkorwo ũrũgamĩte mbere-inĩ yaku. Gũtirĩ kĩhingo ona kĩmwe kĩngĩhota kũrũgama mbere-inĩ yaku ũngĩkorwo wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, ũngĩkorwo wĩtĩkĩtie hinya wa Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũrema, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩagĩtwarĩria na nĩ gĩatwĩra tũthengie hinya nĩgetha tũhote gũtungata Ngai, tondũ atwĩra nĩ atũhete hinya ũkĩrĩte mahinya marĩa mangĩ mothe. Wa kũrangĩrĩria tũng'aurũ twa mĩthemba yothe. Tũng'aurũ no tũkorwo twĩ thĩna ũcio ũrawona, no ũkorwo wĩ mũrimũ, no ũkorwo wĩ kwaga mbeca, no ũkorwo wĩ kũhingĩrwo nyũmba, no ũkorwo wĩ maũndũ matigaine. Kau no gakorwo gĩ kang'aurũ karĩa gagakũrũma mũthenya wa ũmũthĩ, no Ngai no atuĩke tondũ nĩ akũhete hinya wa kũmwĩta nĩgetha ũhote gũtoria thĩna ũcio ũrũngiĩ mbere-inĩ yaku. Gũtirĩ kĩrĩma Ngai atangĩgũthengeria, gũtirĩ thĩna ona ũmwe Ngai tu atangĩgũthengeria. Kĩrĩa kĩrabatania no gũthengia hinya na kwĩhoka Ngai na gwĩtĩkia Ngai nĩgetha ũhote gũkinya ngoru ĩyo ĩngĩ wĩrirĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ andũ aingĩ nĩ makinyĩte hĩndĩ ĩrĩa wona thĩna ũkahana ta ũkũrĩra thĩna. Thĩna ndũngĩũrĩra. Aca. Thĩna ndũngĩũrĩra, ndũrĩ handũ ũngĩũrĩra. Thĩna ũkoragwo ũrĩ hamwe nawe ũngĩaga gũkorwo wĩhokete Ngai. No ũngĩhoka rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩ, thĩna ũcio nĩ ũhotaga kũgera makũmbĩ-inĩ. Ngenagio nĩ ndungata ya Ngai ĩtwo Petero, tondũ hĩndĩ ĩrĩa yaretirwo thĩinĩ wa nĩ Jesu hĩndĩ ya mũriũ, okorwo nĩwe njĩtĩkĩria tu ngere igũrũ rĩa maĩ. Njũke. Njũke tu. Nĩ ahotire gũthiĩ, no hĩndĩ ainamirie maitho make na thĩ, akĩanjia kuona maĩ ũrĩa mahana, akĩanjia kuona makũmbĩ nĩ maroka, akĩanjia gũtobokere tondũ nĩ anjirie na Acoka gũthangania. ũmũndũ. Acoka ũmũndũ, akĩanjia gũthangania, akĩanjia gũtobokera kĩ na nĩkĩo ndĩrenda kũmĩrĩria mwarĩ wa ithe ta mũrũ wa ithe witũ ũcio ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Makũmbĩ macio ũrona marĩ mbere-inĩ yaku, ũngĩaga gũcũthĩrĩria mathĩna macio, no ũhote kũmagera igũrũ wamo nĩgetha ũkinye harĩa Ngai witũ arenda ũkinye, tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota. Thĩna ũcio ũrona, Ngai witũ akũhe o ũguo ũtariĩ, agũcagũrĩte o ũguo. Na nĩ ngenagio nĩ Jesu, Bishop Dan, tondũ nĩkĩo aciarĩkire handũ hatarĩ kĩene. Tiga aciarĩkire handũ hatarĩ kĩene, nĩkĩo mũndũ atagĩrĩire kwĩnyarara, nĩkĩo mũndũ atagĩrĩire kwĩmena, nĩ tondũ mũndũ atagĩrĩire kwĩagĩra bata, tondũ ogo ũmũthĩ Bishop Dan waciarĩirwo mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe, ũngĩtũra gũthekagĩrĩrwo even today. No Jesu nĩ aciarĩkire harĩa nĩgetha tũtikanae gũkinya hĩndĩ ũngĩmena kana ũngĩnyarara, tondũ we ũciarĩtwo nĩ Ngai na wendetwo nĩ Ngai na aragũthurire ũguo arakũrĩhĩra thirĩ. Koguo we wĩ mwana wa Ngai na wĩ mũgai thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Koguo ndũkamake, kwa baba kwĩna indo nyingĩ na cingĩthirĩte nĩ angĩũkĩte gũtũra gũtirĩ rĩu. Ũtangĩrĩ ũguo. Rĩu cingĩrĩ kuo, cirĩ o kuo. Koguo kwĩna mwĩhoko kũrĩ arĩa magwĩtĩkia rĩtwa rĩa Ngai, na Ngai nĩ akũhete hinya na nĩ akũhete ũhoti wa gũkinyĩra indo icio ciothe ci thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa baba. Ngai to mũrathime na mwĩke maũndũ mega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai. Amen. Ngai akũrathime. We ũrathiĩ na mbere na kwĩhoka na gweterera Ngai. No aheo hinya wa kũrangĩria tũng'aurũ twa mathirĩ na whatever. Pastor Maina. Wow. Kenyine kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo. Ona wenda tũkũinithia no tũgũkũinithia. Rĩu tũtiraga ndĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma tũngĩmakio nĩ ũrirũ, githĩ to tũmwĩre we. Tũngĩmakio nĩ ũrirũ. No tũmwĩre. Ĩĩ, rĩu koguo ũrirũ woka nĩ kũrũgama mũndũ arũgamaga. Amen. Na tũkera Ngai, na Ngai ũyũ tondũ nĩ wa kwĩhokeka rĩ, ndangĩtũtiganĩria. Koguo we nawe ũkinyĩte hau no kona ũrirũ, ĩ tondũ gũkĩona ũrirũ ti gũkũra, no korwo ndũrĩ mũkũrũ no ũrirũ nĩ ũtũnganĩte nawe. Ũrabatara kwĩra Mwathani. Kuona ũrirũ? Ti gũkũra. No. Ngĩthoma kiugo kĩa haha. To nginya ũkorwo wĩ mũkũrũ nĩgetha ũcemanie na maũndũ. Aca, kuona ũrirũ ti gũkũra. He kiugo kĩa haha ngwenda gũthoma nĩgetha hane tarĩ kũrĩkĩrĩria, Joshua 10 verse 14. Joshua. Ĩĩ, Joshua 10 verse 14. Ndĩrehoka twĩ hau. Joshua 10 verse number 13. 14, sorry. Joshua 10 274. Okay. Reke thome. Na gũtirĩ kwagĩa mũthenya ũngĩ ta ũcio mbere ĩyo ona kana thutha waguo. Jehova arĩ aigua mũgambo wa mũndũ wa gũkũ thĩ ta ũcio ũndũ Jehova nĩahũranĩire Isiraeli. Mwathani Ngai arogocwo. Haha nĩ harĩa Joshua arũgamirie kĩ riũa, tondũ arũgamĩte mbere ya kĩrĩndĩ akĩaria na Ngai, arĩirie riũa agĩkiuga, we riũa rũgama oro ũguo wĩhande o kũu igũrũ rĩa Agibeoni. Gũtirĩ kwaiguĩka kana kuoneka indo imwe ta ciĩ matu kĩndũ ta riũa, mathaa, mahinda, maũndũ mamwe no ũmamanĩnjire no ndũngĩhota kũma control. Ta rĩu ingĩnyita thaa yakwa nĩgetha ndĩgathiĩ ndĩmĩcokie thutha, eh? No yakwa yacoka kĩ ici ingĩ nĩ ireka atĩa? Nĩ irathiĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njagĩrĩire kwĩ adjust fiti harĩ mathaa. Wakorwo ngwendaga gũka tene, ndĩ manage njũkĩre tene nĩgetha na ndĩharĩrie tene na nyume tene nĩgetha nginye tene, no ndingiuga ndarũgamia thaa yakwa, thigari cia Jehova nĩ ikũnjeterera iria mbĩrĩria wona ndeka atĩa ndakinya. Na riũa rĩerĩtwo rĩtietagĩrĩra kinya mũthamaki, nĩ rĩetereire mũthenya wa mbere in lifetime. Nĩ rĩetereire mũthenya wa mbere. Mũndũ gwĩtwo Joshua arũgamĩte akiuga, we riũa, rũgama oha. O hau. Koguo ndĩrenda kuona gũkuonia mũndũ ũra control universe arũgamĩte mbere ya Ngai, ona mweri ũkarũgamio. Rĩu na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩ, twerwo nĩ tũhetwo hinya. Hinya ũyũ rĩ, angĩkorwo tũtikũũhũthĩra rĩ, tũtirĩ na ngũrani na arĩa matarĩ naguo. Ĩyo nĩ ũma. Hinya ũyũ tũhetwo, akorwo tũtikũũhũthĩra, ndũrĩ ngũrani. Tũtirĩ na ngũrani na arĩa matekĩte atĩa. Tondũ wakorwo na irio no wage kũruga rĩ, ũhanana na ũrĩa ũtarĩ. Yes, you starve and die. No ĩkũguo rĩ, ngwenda kwĩra mwĩroreri kana mũthikĩrĩria witũ wa Theophilus TV online kũmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona we hinya ũcio ũrĩ naguo, angĩkorwo wahũthĩrirwo nĩ mũndũ akĩrũgamia riũa kinya gakuo ta ka mũthenya, kinya hĩndĩ ĩrĩa Ngai, I mean, andũ aya a Isiraeli marĩkirie kwĩrĩhĩria gwĩ thũ ciao, makĩnina thũ ciao na igĩthira na igĩthira kabisa. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, atĩ onawe ndũrĩ exceptional, ndũrĩ mũndũ atĩ wa mwanya. Onawe haha wetĩkĩra kuoya hinya ũyũ tũheagwo nĩ gwĩtĩkia Mwathani, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩrũgamia. Situation, no matter what, no matter nĩ ĩrĩkũ, ĩtangĩrũgama. Tondũ nĩkĩ? Akorwo ũrĩ mũthingu, wĩna ũcamba ta mũrũthi. Akorwo ũrĩ mũthingu, wĩna ũcamba ta mũrũthi. No akorwo ndũrĩ mũthingu, ũrĩũraga ũtarĩ mũteng'erie. Mũndũ mwaganu, mũndũ mũũru, oraga atekĩte atĩa? Atarĩ mũteng'eri. No mũndũ ũrĩa mũthingu arĩ ũcamba ta mũrũthi. Koguo nawe ngwenda ngwĩre atĩrĩ, ũgĩe na ũcamba nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. Tiga kwĩhoka mũndũ, wĩhoke Ngai. Na wehokera Ngai thĩna ũcio ũrĩ naguo, situation ĩyo ũrĩ thĩinĩ wayo, Ngai no ũngĩhota kũmĩcenjia. Mbara haha yacacĩte, Joshua kona nĩma gĩthaa nĩ gĩgũtũgũtha, akiuga pana, rĩu haha ingĩrũgamia riũa gũtingĩtuka. Ĩĩ, koguo we weka atĩa? Rũgama. Rũgama, nĩ nĩ ndĩheana rũtha. Koguo ũhoro ũcio ũkanjĩkĩra hinya mũno atĩ in every situation no tũhote gũ confront angĩkorwo twĩhokete Ngai na tũrũgamĩte mbere ya Ngai. Ngai ndagĩkũrathime na eke ngoro yaku wega. Nĩ wega kũũmĩrĩria, nĩ wega kũgĩa na hinya, nĩ wega gwĩtĩkia Ngai. Ngai ndahana ta mũndũ. Mũndũ no aremwo, mũndũ ona no akũiginoe, mũndũ ona no akũhũthie na atigane nawe, no tiguo Ngai. Koguo Ngai ndagĩkũrathime na gwĩke maũndũ mega. Amen. Yes. Thank you so much. Wow. Atĩ waga kũruga na wĩna irio wahananio na mũndũ ũrĩa ũrarĩire, inyuothe mũrĩtwo nĩ mũrarĩ Pastor Carol. Amen, amen. Ũkorwo wĩna hinya wage kũũhũthĩra. Nĩguo, nĩguo, no ũkorwo naguo na wage kũũhũthĩra, na nĩ mahĩtia mũno. Niĩ ngwenda gũcoka o haha tuma na nyende kuga atĩrĩ, ngĩenda kwaria o hanini nĩ ũndũ wa harĩa tũrarĩ. Andũ aya a mwena wa Saũlũ manyitana na Daudi rĩ, nĩ metĩkĩtie atĩ Daudi nĩwe mũitĩrĩrie maguta. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa rĩrĩa andũ moka, nĩ andũ aingĩ mũno maumĩte kũndũ kũingĩ, makanitha matiganĩte, na magoka maka join Theophilus Church, na makona kweri kũndũ gũkũ kwĩna Ngai, tondũ ũngĩrũmĩrĩra kũndũ gũtarĩ na Ngai, na ndũngĩrũmĩrĩra kũndũ angĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ matu-inĩ, ndũngĩrũmĩrĩra kũndũ gũtarabundithio kiugo kĩa ma. Mwathani agocwo. Koguo andũ aya rĩ, andũ aya nĩ mamenyete Daudi nĩwe mũitĩrĩrie magu nĩwe mũitĩrĩrie maguta. Na ngenda kuga andũ nĩ aingĩ mũno maumĩte makanitha matiganĩte, na no ĩkorwo ĩ kĩeha kĩnene mũno mũndũ ũtũrĩte Theophilus mĩaka 20 akĩũria kaĩ Theophilus kũrathiĩ atĩa, no mũndũ ũyũ mũki nĩ aramenya haha nĩho hena kĩ, hena ũhoro wa ma, na ndireka atĩa, ndirenyenya na ikombe rĩrĩ rĩtikwĩka atĩa, rĩtikũnyenyenyia. No mũndũ ũtũrĩte ũkĩte, mũndũ ũtũrĩte kuo, ũkona akĩenyenyio nĩ agĩtwarwo nĩ kĩguũ gĩkĩ. It is just a pity. Andũ aya rĩ, mũhari wa 8 rĩ, kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ mothiũ mao mahanaga ma mĩrũthi. Andũ aya mahanaga, mothiũ mao mahanaga ta ma mũrũthi. Koguo their spirit was strong, o ta ũrĩa ndungata ya Ngai yauga haha atĩ Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi ndangĩekire atĩa, ndangĩarĩkire. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Danieli aikirio thĩinĩ wa irima rĩa mĩrũthi, tondũ arĩ mũrũthi we, his spirit yarĩ strong, ahanaga o ta mũrũthi. Koguo mĩrũthi ĩno ĩngĩ yonire tarĩ o mũrũthi wa Mwathani agocwo. O ũmwe wao. O ũmwe wao, na ndangĩarĩki. Ndangĩarĩki. Koguo no nginya tũkorwo twĩ very strong in faith, tũkĩhota gũtorania mbara iria igũthiĩ na mbere na gũka, tondũ nĩ igũka. Joshua ndangĩarũgamirie riũa angĩkorwo ndarĩ strong thĩinĩ wake. We rĩ, wonekaga ũhana atĩa thĩinĩ wa kĩroho? Katika ulimwengu wa kiroho we ni nani, kana we nĩ we ũ thĩinĩ wa kĩrĩa kĩroho? How strong are you? Nĩ maũndũ mothe magũka magũkua. Niĩ ndĩracemania andũ rĩngĩ makoria ĩ Theophilus na rĩngĩ atũrĩte kũu, Mwathani agocwo, no atũrĩte ahunjĩirio TV, nĩ atũrĩte ahunjĩirio makanitha, atũrĩte ahunjĩirio, no nĩ aroria kĩo kĩũria. Nĩ aroria kĩũria. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, no nginya tũkorwo strong in the spirit. Andũ aya ona tondũ marĩ na hinya thĩinĩ wa ngoro ciao, na nĩkĩo macemanirie na Jordan ĩ overflowĩte. Makĩhota gũkĩra. Koguo rĩrĩa twacemania na storms na maũndũ ma mũtũrĩre, nĩ tũkũhota gũkĩra, nĩ tũkũhota gũtoria, nĩ tondũ twĩna wĩtĩkio na ngoro citũ nĩ cihandĩte wega thĩinĩ wa wĩtĩkio. Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ egũthiĩ atũteithĩtie, ĩĩ, nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩguo. Koguo twĩrirĩrie mũno makĩria gũtuĩka andũ mena wĩtĩkio mũrũmu thĩinĩ wa Ngai na nĩgetha tũtorie mbara ciothe. Amen. Mĩrũthi ndĩkuona irio. Ndĩkuona, ndĩngĩona. Araikĩtie ona gũikĩtio nyama itirĩagwo. Citingĩrĩka. Mũrũthi ndũrĩaga. Noguo nĩguo twagĩ gũkorwo. Tũrĩ hau harĩa Pastor Carol rĩ, hena rwĩmbo twerirwo tene mũno tũikarage tũkĩrũinaga nĩ awa bishop atĩ momĩrĩirie andũ, na nĩ njũĩ DJ nĩ njũĩ nĩ egũtũhe rwĩmbo rũu tũkĩrĩkĩrĩria, tũrĩkĩrĩrie naruo, na nĩ tũgũtongorio nĩ Pastor Lucy, nĩ njũĩ ndangĩrigwo mũno. No tũrĩ o harĩa he Pastor Carol, no nyende ũgĩe tu ona ndagĩka ĩmwe acugĩrio ngĩarie cia kũrĩkĩrĩria, cia gũtiga ngoro ĩno ũmĩhete mwĩhoko, o ndagĩka 2 tu. Mwathani agocwo. Niĩ Kĩmataragĩria kũrĩa kanitha ũngĩ. Amen. Niĩ rĩrĩa maũndũ rĩrĩa mokire, kana ke njuge kuma mweri wa ĩtano, niĩ nĩ ngorote ndĩna kaũndũ, maũndũ makoretwo meho, no ke njuge kana njĩre mũthikĩrĩria ũrĩa ũratwĩrorera kana ũrĩa ũratũthikĩrĩria, thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, thĩinĩ wa Psalm 34 verse 19 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ mũthingu ageragĩra maũndũ maingĩ, no akamũhonokia harĩ mo mothe. Ngai nĩ aheire gĩtagwo a rhema word. A rhema word nĩ kiugo Ngai akũheaga in that situation that you are in, na kiugo kĩu ũgakĩigua yani gĩka download thĩinĩ wa ngoro yaku, atĩ hingo ciothe nginya ũkĩhoya ũrahoya na kiugo kĩu, tondũ Ngai nĩ akĩrekereirie ihinda-inĩ rĩu. Na niĩ no ndekererie kiugo kĩu into your spirit right now, atĩ whatever you are going through, atĩ we mũndũ mũthingu, ũgeragĩra maũndũ maingĩ, mathĩna maingĩ, no Ngai ena hinya wa gũkũhonokia harĩ mo mothe. Ndegũtiga kaũndũ ona kamwe atakũhonoketie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo kĩa Ngai kĩngĩ Ngai aharũrũkirie thĩinĩ wa ngoro yakwa, atĩ thĩinĩ wa Isaiah 63 verse 9, atĩ God was in distress. The children were in distress. Hĩndĩ ĩno aragia ũhoro wa ciana cia Isiraeli. And the Lord was distressed, agĩtũma mũraika wake ũrĩa wĩikaraga in the presence of God, agĩũka akĩmahonokia. Koguo nani ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ti atĩ maũndũ mau ũragerera na ruo rũu wĩna ruo Ngai ndarona. Even God, he is distressed. Tũngĩrora to ũrĩa kĩrĩa Musa. Distress nĩ kĩĩ? Nĩ Mũthĩnjĩri Ngai, tondũ cũcũ nĩ athikĩrĩirie harĩa na nĩ arenda kũigua. Nĩ gũthĩnĩka. Ihinda-inĩ rĩa kũgirĩka. Ĩĩ, kĩrĩa kũgirĩka na gũthĩnĩka. Koguo rĩ, ciana kiugo kiuga atĩrĩ, Ngai nĩonire ciana cia Isiraeli igĩthĩnĩka, akĩmatũmĩra ũ? Akĩmatũmĩra Musa. Koguo rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hau ũrathĩnĩka, ona Ngai nĩ arathĩnĩka na nĩ aratũmana, haleluya, nĩ aratũmana ũteithio kũrĩ we ũgũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ aratũma mũraika oke akũhonokie situation-inĩ ĩyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũrutaga hinya witũ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩho tũrutaga hinya witũ na tũgatoria. Kwoguo nawe ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũgũtigwo harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Thank you so much. Amen. Ndũgũtigwo harĩa ũrĩ. Aca. We wĩ ihinda-inĩ rĩa kũgirĩka. Ĩĩ. Pastor Maina. Gĩkũyũ. Mwathani arogocwo. Amen. He maandĩko morĩtie mĩthingi ya nyũmba ĩngĩtharũrio rĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ, ekũrĩra kũ kana ekwĩhitha kũ kana egwĩka atĩa, tondũ nyũmba nĩ yagĩka atĩa? Yainaina. Nĩ yagĩtharũrio. Ndũĩ mũthingi nĩ kuga angĩkorwo mũthingi nĩ mwenyenyi, hatirĩ nyũmba ndũgamu. Mũthingi ũngĩtharũrio, ta rĩu nyũmba ĩno mũthingi ũngĩtharũrio, haha hangĩhobokete na thĩ, nĩ tondũ mũthingi nĩ weka atĩa? Nĩ wenyenya. Nĩ wenyenya. Na mahinda maingĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩthingi yenyenya, mathĩna nĩ makoragwo me maingĩ. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, we ndiũĩ mũthingi waku wakĩte ha kana warĩtwo ha. Nyũmba ĩyo wĩyũaga na ũkaigua atĩ ndĩ haha, mimi niko salama, atĩ haha ndĩ hega, ndĩ handũ hega, ndĩ handũ itangĩũrio, ndĩ handũ itangĩmaka. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu, mĩthingi ya nyũmba ĩngĩtharũrio, ehithaga kwĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndehithaga kwĩ nyũmba rĩngĩ, tondũ ndĩngĩhota kũmũgitĩra, ndĩngĩhota kũmũgitĩra. Ehithaga kũrĩ Ngai tondũ nĩ mũthingu, na Ngai ũyũ nĩ mũthingu. Koguo rĩ, Ngai ũyũ mũthingu akũgitĩre. Koguo nawe mĩthingi ĩnyenyetio na ĩngĩgatharũrio, ndĩrenda gũkũhe mwĩhoko ngwĩre atĩ nĩ harĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai atĩ ndagatiganĩria mũndũ wake mũthingu. Nĩ harĩ na kĩrĩkano, mũndũ wothe wĩhokete Ngai, mũndũ wothe mũthingu, mũndũ wothe wĩneanĩte kwĩ Ngai, nĩ harĩ na kĩĩranĩro atĩ ndũgatiganĩrio. Koguo nawe in the situation ĩrĩa ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wayo, hau ũrĩ, menya kwĩna Ngai ũrabatara kwĩhoka, wetereire ũmũnengere mathĩna maku getha makue, wetereire ũmũnengere mũrigo waku getha we ũhurũke. Nĩ tondũ rĩrĩ, ndũngĩkorwo nĩ harĩ na mũgũteithia wa mũrigo nawe no kwenda ũrenda gwĩka atĩa? Kũũtitika. Kũũkua. Nĩ twahetwo lift. Ndũĩ tene kwarĩ tũkari tũrĩa twarĩ twa tũkũmbĩ we. Mũndũ nĩ angĩaingĩrire na mũrigo na arũga, na arũgame. No rĩrĩ, wona waingĩra rĩ, na nĩ warũgamĩrio rĩ, Na wĩna mũrigo. Na wĩna mũrigo rĩ, ndũngĩthiĩ, nĩ ũrimũ mũno gũthiĩ na mbere gũkua. Wagĩrĩire kũiga thĩ tondũ waheo lift we hamwe na mũrigo. Koguo nake Mwathani rĩ, augaga ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mũrigo mũritũ, nĩ ngũmũhurũkia. Kĩhurũko gĩtirĩ na kũu kũngĩ ũgwĩcirĩtie, gĩ thĩinĩ wa Ngai. Ngai ndagĩkũrathime na ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, tondũ wona wehoka Mwathani ndũrĩũrwo nĩ hinya. Andũ mareciria nĩ ũthirire, no mekora nĩ ũrũgame, tondũ ndwĩhokete mũndũ. He ũndũ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya atĩ ndetĩtwo ndĩ wiki, ndaiguĩte mũgambo ndĩ wiki, koguo he kĩndũ itangĩka, ndingiuma kwa Ngai. Hau nĩ ngoragwo nduĩte itua, no mata kana mĩthingi nĩ yatharũrio kana kwahana atĩa, kwa Ngai kũu ndingĩka atĩa? Ndingiuma, tondũ ũcio nĩ wanjĩtire na mũgambo, ti nyũmba yanjĩtĩte. Mũgambo nĩguo ndaiguire, na mũgambo ũcio nĩndaũtaũkĩtwo, nĩndaũtaũkirwo wega, tondũ ti wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Koguo nawe ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩ kũrĩ Ngai, ona situation ĩharaganĩte na maũndũ magathogothana. Nĩ kũrĩ wa kwĩhokwo, tondũ we nĩ mwĩhokeku. Ndũmũnengere mĩrigo yaku. Nĩguo. Yes. Nake akũhurũkia. Nake akũhurũkia. Ugaga mũrigo wake nĩ mũhũthũ. Ĩĩ. Mzigo wangu ni mwepesi. Ona icoki rĩake rĩtingĩkũmomora, rĩtingĩkũmonyora. Ni laini. Ĩĩ, tondũ nĩ inyoroku. Rĩtigũgũtiga na marema. Rĩtingĩgũtihia. Ĩĩ. Thank you, Pastor Rufia. Ndũgũtigwo na marema. Wehoka Ngai, irema ciothe nĩ irathira, tondũ Jesu arokire nĩgetha arĩa mamwĩtĩkia rĩ, mathĩna mao mathire. Koguo ngenda kumĩria mũthikĩrĩria witũ na ndĩmũhe na mwĩhoko, ndĩmwĩre nĩ kwĩ na Ngai, nĩ kwĩ na Ngai ũroya mĩrigo, nĩ kwĩ na Ngai ũrahurũkia andũ mĩrigo mĩritũ ĩrĩa yothe mũndũ atitikĩte. Gũtiramakania mũrigo ũtariĩ atĩa, gũtiramakania thĩna ũtariĩ atĩa, gũtiramakania nĩkĩĩ kĩrũgamĩte mbere-inĩ yaku, no nengera Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno nĩgetha akũhurũkie. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ, na nĩkĩ ngenagia mũno, atĩ anjũĩ na rĩtwa rĩakwa. Hĩndĩ ya mũndũ wĩtwo Jeremia aetagwo nĩ Ngai, he hĩndĩ akinyĩte akaira na akayona ta mũhũthũ mũno na akona ta atarĩ na kĩene mũno, no akĩrwo tiga kũmaka, niĩ ndĩkorwo ndĩ hamwe nawe. Na akiuga nĩ ndahutia kanua-inĩ gaku mũthenya wa ũmũthĩ, ndekĩra hinya na ndekĩra ũhoti wa kũmomora, gũthũkangia, kunanga, kũhurunja na gũcoka gũcokereria. Koguo nĩgetha njarie mũthikĩria witũ, thĩinĩ wa kanua-inĩ gake kena hinya wa kunanga, gũthũkangia, kũhurunja mĩbango yothe ya nduma, gacoke kahande ũhoro wa ũthingu na ũhoro wa ma thĩinĩ wake, tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ti hĩndĩ ya gũtinda amakĩte, nĩ hĩndĩ ya gũtira maitho make na igũrũ, amathie Ngai, acarie Ngai, agũthagũthe gwake, na Ngai nĩ akũmũhingũrĩra. Etereire tu o amwarĩrie nĩgetha amũthikĩrĩrie, amũhe chance atĩ ũka nĩgetha twaranĩrie nawe. Koguo nderegete kwaranĩria nawe. Koguo o ũguo ũtariĩ, o thĩna ũcio wĩ naguo, Ngai eharĩirie tu ũmwĩre mathĩna maku nĩgetha oke akwaũre mũrigo ũcio mũritũ. Tiga gũtinda ũingĩrĩte na mũrigo mũritũ ta ũrĩa tũrona nĩ ndungata ya Ngai. Wĩna mũrigo ũyũ ũrabatara gũthiĩ, tondũ no ũkorwo mũrigo ũcio nĩ mwarie, ũgĩthiĩ kũingĩra gacĩra gaka nĩ gaceke, na ũguo Bibilia ĩtwĩraga njĩra ĩno ya Ngai nĩ njeke. Koguo twabatara nĩgetha wakorwo wĩna mũrigo mwarie, ũgĩthiĩ ũhatĩke nĩ mũrigo ũrĩkũ ũcio wageri kũingĩra, ndũngĩingĩra. Wĩyaũre mĩrigo yothe, ũcarie Ngai na ũmũmathie na ũmwende na ũmũtĩe, tondũ ũrĩa wendete Ngai nake Ngai nĩamwenda, ũrĩa ũcaragia Ngai nake Ngai nĩamuonekanagia, ũrĩa ũgũthagũthaga gwake ndagakũhingũrĩra Ngai. Ndaroraga thura, ndaroraga ũnene, ndaroraga ũtonga, arabatara o ngoro ĩrĩa mwĩnyihagĩria nĩ amũtĩaga. Kwa ngenda kũmĩria mũthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kwĩna mwĩhoko kũrĩa metĩkia Ngai. Arĩa marenda Ngai, Ngai tu nĩaramonekanĩra, na arĩa maracaria Ngai, Ngai tu nĩaramonekanĩra, na Ngai tu nĩaramarathima na akameka maũndũ mega. Kwĩna mwĩhoko, kwĩna kĩrĩgĩrĩro. Ngai tu akĩmũrathime. Amen. Kwĩna mwĩhoko na kwĩna kĩrĩgĩrĩro kũrĩ arĩa metagĩrĩra Mwathani. Amen. Amen. Yugeretie Mwathani ndũyũ ũrĩa angĩka, atũrĩkie kĩrĩmo gĩciria hatirĩ njĩra, ndamũgerie na ndĩna ma nĩegũthondeka njĩra. Yugeretie Mwathani ndũyũ ũrĩa angĩka. Cama Mwathani na nĩ ũkũigua mũcamo wake, nĩ ũkũigua nĩ mwega. Ũkogerie Mwathani ũyũ na nĩ ũkuona no atũrĩkie kĩrĩma ũgĩciria hatirĩ na njĩra. Ngũkũhoya tu wĩtĩkĩre hau twakinyia, tondũ ihinda no rĩagĩteng'eria. Ngwĩnyihĩria mũno ngĩgwĩtĩra gĩthomo mũthenya wa rũciũ itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo, marĩa twatigĩrĩria, harĩa waigua ta watigĩrĩrwo ũtaiguĩte wega, ũgoka tene tũigue wega, tũnyitanĩre wega nĩgetha tũgĩe na mwĩhoko mwega na mwĩhoko mũnene. Itũra rĩa Ngomongo Njatha-inĩ, umĩte na mwena wa Limuru, umĩte na mwena wa Gĩkũyũ, umĩte na mwena wa Kiambu, nĩ ũgũka na ngari ciĩtagwo matara, ũigĩrwo Ngomongo stage. Hau nĩ ũkuoya boda ĩkũrehe o kanitha-inĩ, kana ũ walk akorwo nĩ ũkũhota kũ walk. Na nĩ ũkũre ũgũka o nginya o kanitha-inĩ umĩte mwena wa Nairobi no ũhaimbe ngari cia Githurai 45 ũcoke woe tuktuk ĩgũkũiga o mũrango-inĩ wa kanitha na no ngene mũno tũkĩonana. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega na ũthikagĩrĩrie ũhoro ũyũ mwega nĩ ũgũtaũranĩrio kana nĩ ũgũtaũrĩrwo kĩriga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩkũrigicĩte gĩgakũrigĩrĩra. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Karibu sana. Thank you so much. Ngai wa muoyo amũrathime, Ngai wa muoyo amwende na akirĩrĩrie kũmwĩka maũndũ mega, akirĩrĩrie kũmwambararia, akirĩrĩrie kũmũririkana na kũgarũra kĩrĩa gĩtanĩtio na inyuĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 18 harĩ 18 ngĩrĩkĩrĩria atĩ ndamwĩra na maciugo ici kĩrĩa gĩothe mũkoha mũrĩ gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ gĩkohwo na kĩrĩa gĩothe mũkohora mũrĩ mũhuro ũyũ wa riũa ona igũrũ nĩ gĩkohora na ndamwĩra ũũ rĩrĩa andũ erĩ anyu makanyitana moko ũrĩa wothe makahoya ũndũ ũcio nĩ ũkahingio nĩ Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Amen. Ũguo kĩrĩa ũkũrũgama wohe na nĩ tũrĩirwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tũnengeretwo that authority. Kĩrĩa mũkuoha nĩ gĩkuoheka, kĩrĩa ũkuohora nĩ gĩkuohora. Kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga thĩinĩ wa Deuteronomy 28 verse number 7 atĩ Ngai nĩ atũmaga thũ citũ ciũke na njĩra ĩmwe no mahinda kana akarekereria ũhotani ũcio arekereria ciũke nowe ũtũheaga ũhotani geria gũtaũra na gĩthũngũ gĩkũyũ direct nĩ atũheaga ũhotani ũcio na to ũguo wiki ũhotani ũrĩa arekagĩrĩria thĩinĩ witũ they shall come out against you one way and flee before you seven ways. The Lord will cause your enemies who raise against you be defeated before you. Ngai nĩ arĩtũma thũ iria ciũkĩte gũkũhũra na gũgũkĩrĩra ũcitorie. Ũguo nĩ kũrĩ na rĩranĩra rĩa gũtoria thũ citũ. Na ĩkĩrĩkĩrĩrie kauga they shall come out megũka marĩ kĩmumu kĩa andũ na njĩra ĩmwe no mahinda ma kũhũndũka ũcitoretie itikũhũndũka na njĩra ĩmwe no ikũhũndũka na njĩra nyingĩ. Mwathani arogocwo tondũ nĩ Ngai ũgũtũma ũndũ ũcio wĩkĩke, tondũ nĩ Ngai ũgũtũma macio mothe makinyanĩre na mahinge. Wĩhoke Mwathani, eterera Mwathani, cũthĩrĩria Mwathani na nĩ arĩgwĩkaga wega. Ngetwo Pastor Da wa Theophilus Church Naikuru harĩa hetagwo free area Naka. O akinya hau ũguo ũngiuga umĩte Nairobi kana umĩte Nakuru town uge wĩingĩrwo Nakuru bracket ona ũgereire gabarabara ga kĩanda na highway wamĩra njigĩre Nakuru bracket o hau ũkũigĩrwo kanitha wĩ right o hau ũguo na Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Karibu rũciũ nĩgetha tũgwatanĩre na tũthome kiugo kĩa Ngai na tũrĩ ona kanitha ũngĩ wĩ kũrĩa gwĩtagwo Kilo. Wakinya itũũra-inĩ rĩu rĩa Kilo kanitha witũ ũrĩ o hau ũguo center-inĩ ĩyo ya Kilo mĩtĩ mĩingĩ na tũrĩ ona kanitha ũngĩ wĩ handũ hetagwo Heshima. Wakinya itũũra-inĩ rĩu kũrĩ ona kanitha wĩ kũu wa Theophilus. Karibu nĩgetha tũhunjie kiugo kĩa Ngai, twarie kiugo kĩa Ngai. Tagwo Rehoboth Theophilus Church na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Karibuni sana nĩgetha tũhunjie kiugo kĩa Ngai, twarie kiugo kĩa Ngai na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega na nĩ egũtwĩka maũndũ ma ũtugi. We wĩ hau no wende kũhonoka, ndĩrenda ũtongorio nĩ ihoya rĩa toba nĩ ndungata ya Ngai arĩ hakuhĩ naniĩ wa kũrĩa Old Lake Pastor Lucy na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Na we wĩ hau still ũngĩenda kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ wana kũrathima nawe no wende gũkorwo wĩ part ya kĩrathimo kĩu. Hũthĩra the paybill number ĩ hau ũguo screen-inĩ 41981 na ũhũthĩre namba icio cia screen-inĩ cia wa archbishop na wa bishop, namba icio ciothe wahũthĩra na kĩũria ũngĩkorwo wĩnakĩo, wandĩka kĩũria through the number icio cia screen-inĩ no gũcokerio. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria batara kwaranĩria, wahũra namba icio cia screen cia wa bishop kana cia bishop, no ũkwamũkĩra ũteithio ũrĩa roho wa Ngai athagathagĩte, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Na hena namba ya WhatsApp number still, no ũmĩhũthĩre ya 0720 44 44 48 88. Namba ĩyo wamĩhũthĩra no kũgĩa na respond njega, na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Ĩyo nĩ ya WhatsApp kana SMS, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ tũkũhoerwo nĩ overseer, nĩ tondũ akĩrĩkĩrĩria na still akĩhoera sadaka icio, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Na before overseer ahoere sadaka na arĩkĩrĩrie rĩ, tũkũhoerwo nĩ pastor Pastor Rufia. Nĩ ekũrũgama ithenya-inĩ rĩu rĩa kũhoera our bishop, Archbishop John Githire, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima, Pastor Rufia. That is after Pastor Lucy ũhoere our Archbishop John Githire o ũrĩa Ngai egũgũteithia, na ũhoere our Bishop K Rachel Wangari ũrĩa roho wa Ngai egũgũteithia, and then harĩa Pastor Caro. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa Ngai. Ũcokire Aca. Ũraire kesha na a bishop. Nĩgũcere mũno. Pastor Caro nake nĩ ekũhoya nĩ tondũ wa Theophilus TV na Theophilus Church, ũrĩa roho wa Ngai egũgũteithĩrĩria nĩgetha overseer arĩkĩrĩrie, kana tiguo, overseer? Thank you. Alright. Twambĩrĩria he Pastor Lucy. Wĩ hau na nĩ ũrenda kũhonoka, uga thutha wakwa: Mwathani Ngai, nĩ ndoka mbere-inĩ yaku, ndoka ndĩregete, ndĩyaũrĩte mothe ma thĩ, ũndue ũmwe wa rũũru rwaku, ũthambie, ũtherie, ũnyamũre, na nĩ ndahonoka. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoimbũra atĩ nĩ ndahonoka, ndoiga Jesu nĩ ahonokanagia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke tũcokie ngatho. Mwathani, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũyũ wahonoka. Ndakũhoya, mũthĩnjĩri mũnene, na ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmũrĩithie na ũrĩithio wa mwanya na wa magegania, ũmumĩrĩrie kĩhoto-inĩ gĩaku o nyũmba-inĩ yaku mũthamaki, ũmũtigithũkanie na maũru mothe ona njũĩ iria ndĩani. Mwathani, wĩtĩkĩre tu arereke na ũndũ wa kiugo gĩaku. Mwathani, atuĩke ũmwe wa wĩra waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩke maũndũ mega na ma ũtugi kĩgongona kĩa riri, ũmũhumbe riri wa igũrũ ũrĩa ũhumbaga arĩa magũcokerera. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti twahoya na twacokia ngatho. Thank you so much. Ngai akũrathime, Pastor Lucy. Karibu, Pastor Rufia, nĩũhoera our bishop na our archbishop, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima, nĩ egũĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguaga. Karibu. Asante. Katucoke ngatho. Jehova Ngai, nĩ twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, twĩgũcokeria ngatho, Baba, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Mwathani, nĩ thengiũ we mwene hinya wothe, Jehova Ngai witũ, we ũihũrĩtwo nĩ riri, ona ũkaihũrwo nĩ hinya, ona ũkaihũrwo nĩ ũhoti mũnene. Baba, twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia Ngai witũ, twamenya ti itherũ Ngai nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani, nĩkĩo Ngai twagũcokeria ngatho, Ngai, na tũgakwambararia, Ngai, na tũgagũkumia, twamenya twĩ haha, Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku, twĩ haha, Ngai, nĩ tondũ wa ũhoti waku, twĩ haha, Ngai, nĩ tondũ wa kũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku. Mwathani, na nĩkĩo Ngai twagũtĩĩa, Ngai, na twakwambararia, Jehova Ngai, ta mahinda. Mwathani, mahinda ma Jehova Ngai, ndarũgamia ndungata yaku, Jehova Ngai, Archbishop John Gĩthirĩ, Mũthamaki Ngai, ngĩmwĩtanĩra na kũrĩ we, Jehova Ngai witũ, we wamũthurire, Ngai, na ũkĩmwamũra, Ngai witũ, ũkĩmũcagũra gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Mwathani, nĩ thengiũ, Ngai, nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa Jehova Ngai witũ wamwĩkĩrire thĩinĩ wake. Mwathani, nĩ thengiũ, Ngai, nĩ tondũ ũtungata ũyũ, Jehova. Jehova Ngai witũ wanjirie thĩinĩ wake mwathani. Ndagũcokeria ngatho Ngai na ngakwambararia Ngai tu na ngagũkumia mũthamaki, ngĩgũthaitha we mwene hinya wothe Jehova Ngai, we mwene ũhoti wothe Jehova Ngai, ta ũrĩa Ngai warĩirie Ngai ndungata yaku Habakuku Jehova Ngai, akiuga Ngai nĩ kũrũgama Ngai akũrũgama Jehova Ngai witũ o kĩhingo-inĩ igũrũ Jehova Ngai, nĩgetha atũre Ngai anyitĩire Ngai kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wake mwathani. Nĩ ngĩgũthaitha we mwene hinya wothe Jehova Ngai, we mwene ũhoti wothe Jehova Ngai witũ, we wamũthurire Ngai na ũkĩmwamũra Jehova Ngai, na ũkĩona Ngai witũ nĩ wega Jehova Ngai witũ, ũmwĩhokere ũtungata ũyũ wa Theophilus mũthamaki. Nĩ thengiũ mũthĩnjĩri mũnene Jehova Ngai, tondũ ũgũkorwo ũrĩ hamwe nake mũthamaki, nĩ ũgũthiĩ na mbere Ngai na kũmũgitĩra Ngai na kũmũmenyera mwathani. Ndamũhitha harĩ we Jehova Ngai, tondũ ũhithaga atheru aku mwathani. We Ngai ũmamenyaga Ngai na ũkamarũmbũiya Ngai, tondũ ndagũthaitha ũromũrũmbũiya Jehova Ngai ũtukũ na mũthenya mwathani, ũromũtungatagĩra Jehova Ngai njĩra-inĩ ciake Ngai na maũndũ-inĩ make mothe mũthamaki. Jehova Ngai, na hĩndĩ ya Ngai tũ angĩũkĩrĩrwo Ngai nĩ thĩ mũthamaki, reke atũrie ũthingu na ũhoro wa ma thĩinĩ wake Jehova Ngai witũ, kanua-inĩ gake reke karagie ũhoro wa hinya waku Ngai na ũhoti-inĩ wake waku mwathani. Nĩ tondũ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengiũ mwene hinya wothe Jehova Ngai, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ njĩtĩkĩtie Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki atĩ Ngai nĩ ũkũmũtungatĩra Jehova Ngai tũ mũrathimage mũthamaki, riumagario rĩake na ihũndũkĩro rĩake Jehova Ngai, tondũ ndagũthaitha ũromũhithaga Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai, ũromũrũmbũyagia Ngai nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, ũromũnyitaga na guoko gwaku Jehova Ngai, tondũ ũrĩa wanyitire Ngai ndungata yaku Joshua Jehova Ngai, wamwĩrire Ngai ndagetigĩre Ngai na ndakamake mwathani, nĩ tondũ Jehova Ngai ũrĩa waragia Ngai na ndungata yaku Musa Jehova Ngai nĩguo ũrĩa aragia nake mũthamaki. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai, tondũ nĩ ũrĩmũtongoragia baba, nĩ ũrĩmũrũagĩra Ngai na nĩ ũrĩmũnyitaga na guoko gwaku Jehova Ngai witũ, nĩ ũrĩmuonagia njĩra ciaku cia ũthingu na ũhoro wa ma mũthamaki, na nĩgetha Ngai atũre Ngai anyitĩrĩire Ngai kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wake baba, na mũico-inĩ Jehova Ngai nĩ tondũ Ngai nĩagakinya wĩra waku Jehova Ngai tondũ ũtariĩ mũthamaki. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wene mwene hinya wothe baba, tũra Ngai ũmũrũmbũyagia Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa bishop witũ Jehova Ngai Rachel Wangari mũthamaki, ndamũneana gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki onake mũthamaki, ũromũrũmbũiya Ngai, ũromũhithũrĩria hitho ciaku Jehova Ngai witũ, ũrothiĩ na mbere Ngai na kũmũgitagĩra Ngai na kũmũmenyagĩrĩra mwathani. Reke mbegũ ĩrĩa Ngai wekĩrire thĩinĩ wake Jehova Ngai witũ ĩtũre Ngai ĩgurumũkaga Ngai ũtukũ na mũthenya na Jehova Ngai thĩinĩ wake mũthamaki, nĩgetha Ngai atũre anyitĩrĩire mũgambo waku Jehova Ngai ũraiguire Jehova Ngai witũ o kuma kĩambĩrĩria Jehova Ngai, ona ihuhũkanio cioka mwathani mũrũagĩre Ngai na ũmũhotanagĩre mwathani, ona imakania cioka Jehova Ngai witũ mũhithage mũthamaki wa thamaki, tondũ we nĩwe ũhithaga arĩa marĩ aku Jehova Ngai, we nĩwe ũmarũmbũyagia na nĩwe ũmanyitaga mũthamaki. Nĩ thengiũ Ngai mwene hinya wothe Jehova Ngai, tondũ nĩ ũmarekanĩire Jehova Ngai witũ. Ndagũthaitha Ngai mwene hinya wothe Jehova Ngai witũ, ona thĩna ya bamĩrĩ mwathani Jehova Ngai, thĩna woka Jehova Ngai, andũ aku nĩ moragwo nĩ hinya Ngai wakwa. Nĩ ngũgũthaitha Ngai mwene hinya wothe Jehova Ngai, nĩgetha wĩtĩke Ngai kũmaririkanaga mwathani, ona hamwe na bamĩrĩ ciao Jehova Ngai witũ, mahithage ũhitho-inĩ waku Jehova Ngai, nĩgetha ũmamenyagĩrĩre, ona nĩgetha ũmarũmbũyagie Ngai ũtukũ na mũthenya mwathani. Reke mabatara ũteithio Ngai magĩtagia Ngai kũrĩ we Jehova Ngai witũ, mabatara kĩothe marĩbataraga Jehova Ngai, magwĩtia Ngai ndũkanamaume Ngai wakwa, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. We wĩ Ngai ũihũrĩtwo nĩ indo nyingĩ mũthamaki, wĩ Ngai ũihũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ mũthamaki, wĩ Ngai ũihũrĩtwo nĩ ũhoti mũnene baba. Ũhoti waku Jehova Ngai reke ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao mũthamaki, wendo waku Jehova Ngai reke ũrĩ igũrũ rĩao mũthamaki, thayũ waku Jehova Ngai ũtaheanagwo nĩ andũ mwathani, to thayũ Ngai no wethwo gũkũ thĩ Jehova Ngai no wage mwathani, no thayũ ũrĩa Ngai ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki ũcio nĩ ũkinyagĩrĩra atheru aku Jehova Ngai. Ũrĩ ngwendera gũgũthaitha Ngai mwene hinya wothe Jehova Ngai witũ, nĩgetha ũkinyĩrie Ngai kũrĩ nyũmba ĩno ya ũtungata ũyũ mũthamaki, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũmehokeire Ngai ũtungata ũyũ mwathani, ũmehokeire Jehova Ngai nĩgetha matũtongorie Ngai witũ, ithuĩ Ngai ta ndungata ciaku Jehova Ngai, na arĩa Ngai tũmere thutha-inĩ wake mũthamaki. Ndagũthaitha Ngai mwene hinya wothe Jehova Ngai witũ, we mũrĩithi mwega Jehova Ngai, marĩithagie tu Ngai no mamenyagĩrĩre baba, menyagĩrĩra Ngai nyũmba yao mũthamaki, menyagĩrĩra Ngai kanitha ũrĩa makanitha marĩa Jehova Ngai matungataga mwathani, ona Jehova Ngai nĩgetha ũmahithage Ngai wa Ngai ciothe, nĩgetha ũmarũagĩrĩre Jehova Ngai, nĩ tondũ we nowe ũngĩhota kũmarũĩra mũthamaki. Jehova Ngai we nĩwe ũihũrĩtwo nĩ riri, we nĩwe ũihũrĩtwo nĩ hinya Ngai witũ, we nĩwe ũihũrĩtwo nĩ ũhoti mũnene baba. Nĩwe ndĩrenda gũgũthaitha Ngai mwene hinya wothe Jehova Ngai, we mũthĩnjĩri mũnene Ngai witũ, ririkana nyũmba ĩno tu Ngai, tũndagũthaitha mĩririkane tu Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani, marũmbũiye Ngai nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, mabatara ũteithio Ngai we Ngai ũihũrĩtwo nĩ riri Ngai, mareke Jehova Ngai moke kũrĩ we mwathani, mabatara Ngai kĩrĩa angĩ mabatara mũthamaki, reke magũkaĩra Ngai wakwa, ũrĩa uge Ngai nĩ ũtũĩ Ngai na marĩtwa maitũ mwathani. Our Archbishop Jehova Ngai ti kĩriga mbere ya maitho-inĩ maku mwathani, our Bishop Rachel mũthamaki ti kĩriga mbere ya maitho-inĩ maku Jehova Ngai, ona nyũmba yao Ngai ti kĩriga mbere ya maitho-inĩ maku mwathani, ona makanitha Ngai marĩ rungu rwake mũthamaki. Ti kĩriga mbere ya maitho-inĩ maku Jehova Ngai. Gĩthima gĩkĩ Ngai nĩwe wagĩtuthũrire Ngai wakwa. Na nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa gĩthima gĩkĩ Ngai mwene hinya wothe. Tũra Ngai ũkĩmenyereire mwathani, tũra Ngai ũkĩrũmbũĩtie mwathani, tũra Ngai ũtũhithĩte Ngai witũ ndagũthaitha. Hithaga ndungata ĩno yaku mwathani, ona hĩndĩ ĩrĩa Ngai ĩkumagara na njĩra baba, mũhithage Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa magũthiĩ kũmathia kiugo gĩaku mwathani, ndũkanage kũmaumĩrĩra Ngai wakwa ndagũthaitha. Mangĩgagũkaĩra Ngai wakwa ndagũthaitha, maumagĩre Ngai na njĩra nene Ngai witũ. Mangĩkaria Ngai hinya waku mwathani, reke kiugo gĩaku kĩrutage wĩra mwathani. We nĩwe warĩ na ndungata yaku Elija mwathani. Jehova Ngai hĩndĩ ĩrĩa Ngai augaga nĩ kũrũgamia riũa mwathani, no Jehova Ngai ũgeka ũguo Ngai nĩ tondũ wa gũtĩĩa ndungata yaku. Nĩ ndagũthaitha Ngai mwene hinya wothe baba. Mũthĩnjĩri mũnene Ngai tũndagũthaitha. Ndaharũkia hinya ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Ngai nĩgetha ũkinye kwa Archbishop Jehova Ngai, ona ndungata yaku Bishop Jehova Ngai ũrĩa wa Ngai mwathani. Ndametĩria hinya mwerũ Jehova Ngai witũ. Mahinda ma mũthamaki wa thamaki. Nĩgetha Ngai mamwĩta Jehova Ngai witũ. Maria Ngai witũ ũhoro wa Ngai andũ aku marathimwo mwathani. Kĩrathimo gĩkĩ gĩgakinyĩra atheru aku mwathani. Mauga Ngai andũ aku mohorwo mwathani. Andũ aku Ngai makohorwo Jehova Ngai witũ. Mauga Ngai andũ aku mahone mũthamaki. Ngai andũ aku Ngai makahona mwathani. Hĩtĩkĩra Ngai wĩturane hamwe nao Jehova Ngai witũ. Nĩgetha ũringe ciama na maũrirũ Ngai wakwa. Nĩgetha Ngai wĩgegie Ngai witũ thĩ mũthamaki wa thamaki. Tondũ we nĩwe ũgegagia mũthamaki. Jehova Ngai wagegirie Ngai thĩ Jehova Ngai witũ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai acũthĩirie Ngai Mũredekai Jehova Ngai nĩgetha ohwo mũthamaki. No Jehova Ngai ũkĩgarũrania Ngai maũndũ. Jehova Ngai ũgĩtũma Ngai aikarĩre gĩtĩ kĩa ũnene mwathani. Ngai we mũgarũrania wa maũndũ. Garũrania Ngai maũndũ Jehova Ngai witũ. Mahinda ma Jehova Ngai mararehetwo Ngai nĩgetha matũmakie mũthamaki. No Jehova Ngai we nĩwe wagarũranirie Ngai witũ. Kĩrĩa ndagũthaitha Ngai mwene hinya wothe Jehova Ngai witũ. Nĩgetha ũgarũranie Ngai ũmũhũthĩre Ngai ciama nene Ngai cianji kũringĩka. Ciama nene Jehova Ngai cianji kuonekana mwathani. Ũtungata mwerũ Jehova Ngai wanji kwerũhia Ngai wakwa. Nĩgetha Ngai wĩgocithie Ngai na wĩyambararie. Harĩa atarakinyĩte Ngai witũ, rĩu nĩ agũkinya Ngai nĩ tondũ wa hinya waku. Harĩa atarathiĩte Jehova Ngai witũ, rĩu nĩ agũthiĩ Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tondũ Ngai nĩ ũgwĩtĩka Ngai kũmũnyita na guoko gwaku mwathani. Metongorerie Ngai mwene hinya wothe Jehova Ngai. Marĩithie Ngai mũrĩithi mwega. Twarane hamwe njĩra-inĩ ciao mwathani. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndawa ndacokia ngatho. Amen. Amen. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwenda ona gũtũiguĩra tha, twagũtĩa twagũcokeria ngatho, twakwambararia na twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku wa magegania mũthamaki mwega, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrotũgĩra tene na tene. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa Theophilus TV, ndamĩambararia na kũrĩ we Jehova Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku mũthamaki wa thamaki, o ta ũrĩa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Mathayo 28 verse 19 na 20 kĩratwĩra tũhunjie thĩ yothe. Jehova Ngai mũtũũra muoyo, kĩgongona gĩkĩ kĩrahunjia thĩ yothe mwathani, nĩ ũndũ wa ũthamaki waku mũthamaki mwega. Ndagwĩta wonekane na ũthamakĩre kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mwathani, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku mũthamaki wa thamaki. We ũtacenjagia kana ũkagarũrũka, wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai mũtugi na mũigua tha Jehova Ngai wa matu-inĩ. We ũtarĩ wahotwo nĩ mbara, we wĩkaga maũndũ manene ona ma kũgegania Jehova Ngai, we nĩwe twehoka, we nĩwe twacũthĩrĩria Jehova Ngai wa matu-inĩ hamwe na kĩgongona gĩa Theophilus Church mũthamaki mwega. Gĩkiumagaria rĩtwa rĩaku mwathani thĩ yothe Ngai wa matu-inĩ, ndagwĩta ũkĩgitĩre mwathani. Gitĩra igongona ici nĩ ũndũ wa tha ciaku mwathani Ngai witũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mwathani Ngai witũ. We nĩwe hinya witũ na gĩkeno gitũ mũthamaki mwega. Rũa mbara ciothe Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, we ũtacenjagia kana ũkagarũrũka mwathani. Ingĩgathugundĩra ũũru mũthamaki Ngai igongona ici mwathani, ũkarahũka nĩ tondũ wĩ Ngai. Cikora ciothe ingĩgaikaro nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ mwathani, ũkarahũka Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai mwene hinya wothe na nĩwe ũrũaga mbara mũthamaki mwega. Kiugo gĩaku kĩauga atĩ athuri a mwathani Ngai wa matu-inĩ, andũ aya ita rĩrĩ rĩarĩ na Daudi, ũthiũ ciao ciahanaga ta cia mĩrũthi, nĩ tondũ wa Jesu Kristo ũrĩa warĩ thĩinĩ wao. Jehova Ngai mũtũũra muoyo wĩ Ngai, ithuĩ twĩna Ngai mũnene ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩna thĩinĩ wĩna nja. Jesu Kristo e thĩinĩ witũ, Jesu Kristo e thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na we nĩwe ũkuonekana na nĩwe ũgũthamaka Ngai. We nĩwe ũrathamakĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, we nĩwe ũrathamakĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa ũtugi waku na wega waku Mwathani Ngai wa matu-inĩ, twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrũĩrĩra mbara na gũtũhotanĩra Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku, riri na gũtĩo nĩ gwaku Ngai. Ona aroreri aitũ a Theophilus TV, a Theophilus Online, mũthamaki mwega, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩmakinyĩrĩre. Jehova Ngai, ndametĩria hinya na thĩinĩ, mũthamaki mwega, makwende na magũtungatĩre na manothingu. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thiĩ na mbere na kũmahotanĩra Ngai. Cemania na merirĩria ma ngoro ciao. Acirika othe a Theophilus Church handũ hothe marũma Ngai, mamenye magitĩre na ũmarĩithie. Jehova Ngai wa matu-inĩ, mahe hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Meke maũndũ mega na motugi Ngai. Cemania na merirĩria ma ngoro ciao Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Matoranĩrie no mahotanĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai, nacio ngumo na ũgoci igũcokerere Baba. Kiugo gĩaku gĩgĩthiĩ na mbere kũhunjio thĩinĩ wa Theophilus TV na Theophilus Church, mũthamaki wa thamaki, kĩhandĩke ngoro-inĩ ici cia thuri, atumia, anake na airĩtu na ciana, kĩmagoraure na kĩmarute ũkombo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maumbũre Jesu nĩ Mwathani, nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani Ngai wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩrotũgĩra, rĩroneneha. Ndakunĩka igongona ici na thakame ya gatũrũme, kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, all the members online na Theophilus TV na Theophilus Church. Ndamakunĩka na thakame ya gatũrũme, ndamarigicĩria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamatigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe na mogwati mothe Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia kana ũkagarũrũka Ngai. We nĩwe twacũthĩrĩria na nĩwe twehoka, harĩa hinya witũ umaga na ũtorania witũ umaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkwĩhoka mũtharaba ũrĩa watoranirie na ithuĩ nĩ tũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku, riri na gũtĩo nĩ gwaku Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ twanyiha na twagũtĩa na twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya na ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen, amen. Ngai Amen. Akũrathime na akwende na gwĩke maũndũ mega. Tũgĩthiĩ harĩa overseer, no ũririkanie tu, no nyende still no thaithanĩrĩre kanitha witũ wa online, kanitha wa TV, kanitha wa rĩera-inĩ, onao ũmaririkane mbere ya Ngai na ũkĩrathimithie indo iria marutĩte na mekũruta na kũrĩa manatirĩra wĩra ũyũ nĩgetha ũkinye hau. Kũndũ gũkũ nĩ kũrĩa aruti a wĩra na kĩrĩa andũ aya marutaga nĩkĩo kĩmarũgamagĩrĩra. Kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ bills cirĩhagwo, kĩrĩa marutaga nĩkĩo gĩtiragĩrĩra ũndũ ũcio wothe. Ũguo maciarie kĩrathimo igũrũ rĩao. Thank you. Ah, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũmage ũgĩage na thayũ. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũmage wega wake ũkũiganage. Ngai, o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndaria kĩrathimo harĩ endwa aya marũgamĩte na wĩra waku. Mũthĩnjĩri mũnene, ndaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao. Amen. Ĩtĩkĩra kũmaririkana Mwathani na njĩra nene. Ndaruma roho ũrĩa ũhukagia irathimo, roho ũrĩa ũhukagia mawĩra ma andũ, roho ũrĩa ũhukagia mĩgũnda ya andũ ona ũkahunithia na ũkoraga, nĩguo ndokĩrĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Na rĩu Ngai, andũ aya aku ndamaneana moko-inĩ maku, makĩkorwo marũgamĩte na wĩra waku. Ĩtĩkĩra Jehova Ngai kũmatuga na ũtugi waku, maririkane na njĩra nene nĩgetha kĩrathimo gĩaku kĩmakinyĩre. Mũthĩnjĩri mũnene, ngoro ciao iroiyũrwo nĩ wendo, ngoro ciao iroiyũrwo nĩ ũtugi waku, nĩgetha baba mwega Ngai witũ, kĩrĩa gĩothe mararuta gĩkorwo gĩ gĩa kĩrathimo. Ndaria kĩrathimo mawĩra-inĩ mao, ndaria kĩrathimo mĩciĩ-inĩ yao, ndaria kĩrathimo kinya kũrĩ ciana ciao, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ũroetĩkĩra kũmakũmĩra ciana ngi thĩ. Kiugo gĩaku gĩtiugĩte atĩ tũkũgerie tuone kana ndũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ wĩitĩrĩrie kĩrathimo kinya kĩage ha kũiga. Ngai wa matu-inĩ, ndakũhoya ririkana andũ aya, Mwathani, nĩgetha kiugo gĩaku gĩa kĩrathimo kĩhinge thĩinĩ wao. Ndaruma na ndakũma cianangi cia mĩthemba yothe iria cianangĩte ũtonga wao, iria cianangĩte mĩgũnda yao, iria cianangĩte mawĩra mao, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Na rĩu, mũthĩnjĩri mũnene, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa makoretwo makĩrũgama na wĩra ũyũ waku, Mwathani Ngai witũ, na toyo iki ona acio angĩ. Mũthĩnjĩri mũnene, ũkwendithia kũrũgama na wĩra waku. Mũthĩnjĩri mũnene, ndakũhoya ũromatuga na ũtugi waku. Reke meyonere kĩrathimo, reke meyonere ũtugi waku. Ngai, ũrora maramĩria mĩhaka ta ũrĩa ũraramĩirie Jabezu. Meke maũndũ mega, no matuge na ũtugi waku. Marokuona makiumagara, marokuona magĩcoka. Ngai wa matu-inĩ, makiumagara umagaranagia hamwe nao. Ndametĩria apostolic coverage igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao ona igũrũ rĩa indo ciao, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Mũthĩnjĩri mũnene, matuge na ũtugi waku. Naguo ũtungata ũyũ ndawambararia na kũrĩ we, Mwathani, nĩgetha Jehova wĩgocithie. Heana kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania, Ngai wa matu-inĩ, thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndohorithia kĩrĩa gĩothe kĩohetwo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Gacĩra karĩa mũcukani aragera nĩko ndairiga, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Na rĩu, Ngai, ũrotĩithia rĩtwa rĩaku ũreyonania na njĩra nene, nĩgetha ngumo na ũgoci gũcokerere. Ngai wa matu-inĩ, gatagatĩ-inĩ ga ũtungata wothe, harĩ ndungata ciaku iria, mũthĩnjĩri mũnene, iragũtungatĩra, mũthĩnjĩri mũnene, ona kũrĩ acirika othe, Baba, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Meke maũndũ mega, matheremie, no merũhĩrie kĩoneki, ona maneneherie kĩoneki, getha ngumo na ũgoci gũcokerere. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen and amen. Thank you so much. Ngai wa muoyo mũrathime, amwende na mwĩke maũndũ mega. Tabarĩra nĩ mathigari cia Jehova ĩrĩa ĩgũkinyagĩrĩra o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginya thaa 3, na handũ-inĩ ha cameraman witũ nĩ wĩtagwo Ibra, na producer witũ nĩ Jimmy Kiongo. Ngai wa muoyo aromũrathima, aromwenda na amwĩke maũndũ mega. Till next time, tũkuga Ngai wa muoyo mũrathime, na nĩ tũkũhoete request ya rwĩmbo rũrĩa rugaga momĩrĩirie momĩrĩirie macio mothe, nĩgetha marute andũ ũhoro kana marute andũ njĩra ĩrĩa ĩrĩ ya muoyo, thengia kũgerera ruo, mathĩna. Ndiĩ kana nĩruo rũu nĩruo rũthiaga Jesu arĩkia kwambwo. Ũhoro rwĩmbo rũrĩa rwa arutwo 12 nĩruo rũu. Nĩnjũĩ Jimmy nĩ agũtwethera. Ngĩrĩkĩrĩria, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ in John 16:33, John 16:33. Jimmy nĩ ũgwĩtĩkĩrĩra hau ũguo, Johana 16 mũhari wa 33. Tũrĩkĩrĩrie na kiugo kĩu, nĩgetha tũkĩmenye gĩtũmi kĩa Ngai witũ atwĩre macio mothe, akorwo agĩtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, akorwo akĩaria na ngoro citũ na njĩra nene, kuma ũrĩa tũingĩrire haha thaa 1 nginya ciandĩte thaa 3 na 35. Johana 16 mũhari wa 33, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, "Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha thĩinĩ wakwa mũgĩe na thayũ. Gũkũ thĩ mũrĩonaga thĩna, na no kũmĩrĩrie na no kĩũmĩrĩriei, nĩ ndoretie maũndũ ma gũkũ thĩ." No kĩũmĩrĩriei, tondũ nani nĩ ndĩmatoretie. "I have told you those things so that in me you may have peace." Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na thayũ nĩ ũndũ wakwa. Mwathani arogocwo. Ũguo tũtinerwo nĩgetha tũguoyohie, tũtinerwo nĩgetha tuone ta twatorio, tũtinerwo nĩgetha tuone ta twathira. No twerwo nĩgetha thĩinĩ wa Ngai ũyũ witũ twĩgĩre na thayũ. In this world you may have trouble. Thĩinĩ wa thĩ ĩno no ũcemanie na moritũ, no ũcemanie na maũndũ manene ona ta marĩa ũragerera, no ũtũngane na matigũthira. Mathira nyingĩ wakinya kĩlevo-inĩ ĩngĩ, ningĩ ũgacemania na mangĩ ma levo-inĩ ĩrĩkũ, ningĩ ma levo-inĩ ĩyo. Nĩkĩo twerwo thĩ ĩno nĩ tũgũcemania na maũndũ ma gĩthemba kĩu, but take heart, wĩyũmĩrĩrie. I have overcome the world. Niĩ ndĩ Jesu Kristo ũrĩa wagwĩtire, ndagereirio macio na nĩ ndamatũririe. Ũguo ro nawe ndarĩkĩrĩria gũkwĩra, you are a candidate of victory. Mwathani arogocwo. Onawe wĩ mũrutwo wa ũtorania, wĩ mwĩtwo wa gũtoria. Ũguo none of us nĩ failure, ithuothe tũrĩ candidates cia gũtorania. Ke twĩhoke Ngai, tweterere Ngai, tũcũthĩrĩrie Ngai, na nĩ njũĩ nĩ egũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarĩkĩrĩria gũkwĩra ndari 6, kĩo Ngai kiugaga atĩrĩ, Jehova akĩarĩria Musa na akĩmwĩra na mũgambo mũnene, ĩra Harũni na ariũ ake ciugo iria makaiga hĩndĩ ĩrĩa mekũrathima ciana cia Isiraeli. Nĩ irĩkũ, ndungata cia Ngai? Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa kerĩ, reke tũrathime kanitha ũyũ wega. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa gatatũ, reke tũmarathime wega, tũmere Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Thank you mũno, na Ngai wa muoyo mũrathime. Till next time, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Thank you so much. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria, na atũgĩrio mũno makĩria, na anenehio mũno makĩria. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũkĩambararia Ngai, gũtũgĩria Ngai na kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, wagĩrĩru wake na tha ciake. Niĩ njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngarekerwo mehia na mawaganu makwa, na ngakena. Ũndũ ũcio nĩ ngenaga nĩ ciugo iria Jesu oeririe arutwo ake, mũtikagane nĩ tondũ wa ciama na morirũ gwĩkĩka, ĩndĩ kenai nĩ gũkorwo marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũcio na niĩ ngĩerahĩra nĩ kũmenya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndoka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũrata mwega. Ngai akũrathime we mwĩroreri wa Theophilus. Tũgwĩtaga mũrata, ndũrĩ mũrũmĩrĩri, we wĩ mũrata, tondũ Theophilus nĩ arĩ mũrata wa Ngai na nĩ mũrata wa Ngai. Koguo we wĩ mũrata witũ na tũrĩ arata a Ngai. Ngai akũrathime nĩ kwĩroragĩra Theophilus na kũnyitagĩrĩra Theophilus na mbeca ciaku. Ngai arogwĩka wega we ũkoretwo ũkĩruta tithe thĩinĩ wa Theophilus Television, we ũkoretwo ũkĩruta offering yaku, sacrifice seed yaku, ũkoretwo ũkĩruta mũhothi waku thĩinĩ wa Theophilus Television. Ngai akũrathime na agwĩke wega, na arocokia kĩndũ na kĩngĩ, na akũrĩhe irĩhi rĩringaine na igongona rĩaku nĩ tondũ wa wega wake. Ngai akũrathime. Twana gwĩta nĩ ũtũnyitagĩrĩra gũtũteithia kũrĩha bills kũhetũkĩra mũhothi ũcio ũrutaga. Nĩ tũhotaga kũrĩha bills, tũkarĩha thitima na tũkarĩha pang, tũkarĩha internet Safaricom. Kũhĩtũkĩra kwĩrutĩra gwaku tũkarĩha andũ aitũ a wĩra nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Ndoka gũkwĩra Ngai akũrathime. We ũkoretwo ũkĩhingia kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians, tareke tũrore 1 Corinthians chapter 9 harĩa ũguo kiugo kĩa Ngai from verse 11. 1 Corinthians chapter 9 from verse 11 kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, Paulo akĩarĩria Akorintho akĩmera, ithuĩ akorwo nĩ twahandire mbeũ kũrĩ inyuĩ cia maũndũ marĩa cia maũndũ ma kĩroho-rĩ, kaĩ akĩrĩ ũndũ mũnene tũkĩgetha indo cianyu iria cia gũtũũria mwĩrĩ. 12 akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo, sorry, 12 ĩrĩiga atĩ akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo nĩ inyuĩ, kaĩ ithuĩ tũtangĩkĩgĩa nakĩo kũmakĩra. Ngai akũrathime. Paulo arĩirie Akorintho akĩmera atĩ hena kĩhoto atĩ angĩkorwo nĩ twahandire maũndũ mega na kũrĩ inyuĩ ma kĩroho, na inyuĩ mũtikaigue thĩna kũgayana na ithuĩ maũndũ mega marĩa magũtũria mwĩrĩ ũyũ. Na njĩra ĩngĩ ameraga ũhoro wa irio ciao, ũhoro wa mbeca ciao. Nĩ wĩroragĩra Theophilus ũmenyete kiugo kĩa Ngai, macio nĩmo maũndũ ma kĩroho, ũkamenya nĩ ũĩ harĩa ũngiuga aca, nĩ ũĩ harĩa ũngiuga ĩĩ, nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩgũkũrĩtie na ũrĩa gĩgũtarĩte na ũrĩa gĩkwĩrĩte. Wĩ mũkũrie kĩroho nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũmenyete maũndũ marĩa ũtaroĩ, nĩ ũmamenyete through Theophilus. Ũkamenya kiugo kĩa Ngai, ũkamenya ũguũrio, revelation, ũkagĩa na spirit ya revelation, spirit ya discernment spirit, ũkagĩa na wisdom na knowledge ya kũmenya kiugo. Na ithuĩ no taguo tũrakwĩhoya, na ithuĩ ũgayanage indo citũ, indo ciaku iria njega na ithuĩ. Haha ũrĩithagĩrio kĩroho, haha ũnyitagĩrĩrwo kĩroho. Ngai arokũrathima ũkĩrehe indo ciaku cinyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ithe witũ arokũrũĩrĩra na akũhithe. Koguo Paulo arĩirie Akorintho akĩmera, angĩkorwo inyuĩ nĩ mũgayaga maũndũ mega kũrĩ ithuĩ rĩ, angĩkorwo wĩ mũrata wa Theophilus nĩ ũgayaga maũndũ mega kũrĩ Theophilus rĩ, nawe Ngai akũrathime ũkĩgayana indo ciaku na Theophilus. Ngai arogwĩka wega na akũrũĩrĩre na akũhithe na akuonekanĩre rĩrĩa ũkũruta tithe yaku, rĩrĩa ũkũruta offering yaku, ũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere, tondũ tũtingĩkinyĩte haha korwo ti Ngai gwatha ngoro yaku, akamĩatha ũgakorwo ũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ financially. Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Ngai witũ arokũrũĩra na akũhithe. Nayo rĩrĩa ũrenda kũhũthĩra namba citũ, hũthagĩra namba citũ cia paybill number. Our paybill number nĩ 400 1981. Ũgũthiĩ kwa Mpesa uge lipa na Mpesa, ya gwĩtia paybill number wandĩke 400 1981, wandĩke mũhothi waku nĩkĩ ũratũma, ũcoke ũtũme kũrĩ 400 1981. Nĩ agwĩtia account number, no wandĩke rĩtwa kana no wandĩke okorwo nĩ tithe ũraruta, okorwo nĩ partner. Na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Namba icio nĩ ciandĩkwo hau, ci hau screen-inĩ, koguo no ũcioe hau screen-inĩ. Angĩkorwo no wethe kũhũthĩra namba citũ cia thimũ, namba yakwa nĩ 0721 237 982, 0721 237 982. Ya Bishop nĩ 0722 470 544, 0722 470 544, na nĩyo ĩyo yandĩkwo hau screen-inĩ, kana 0720 44 34 64, 0720 44 34 64. Ngai witũ akũrathime. Nakĩo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 9 verse 11 and 12 kĩrokũrathima ũkĩgayana indo ciaku na Theophilus mũrata wa Ngai. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri wa Theophilus TV ũyũ wa online. Ndamũhitha guoko-inĩ gwaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao manyitĩrĩire wĩra waku, magatũma kiugo gĩaku gĩkinye ng'ongo na ng'ongo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao, ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria kĩrathimo, marathime riumagarĩro. Na ihũndũkĩro, marathimĩre njiarwa ciao, marathimĩre wĩra wa moko mao, rathima wĩra wa mĩgũnda yao, rathima mahiũ mao, rathima Ngai rĩrĩa megũkũrongoria, marathimage rĩrĩa megũgũbatara, marathimage. Ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra hinya wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra thayũ ihiko-inĩ, ndamarathimĩra wendo ihiko-inĩ. Ũtugi waku na wega waku ũmerekere, tha ciaku imerekere, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndarathima ciana ciao ci mathukuru, ndarathima ciana ciao ona ciĩ mĩciĩ, ndarathima ciana ciao iria ihikanĩtie na ikahika, ndarathima tũcũcũ twao na tũguka twao, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndamarigicĩria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ agwĩke wega, akũrũĩrĩre na akũhithe. Thiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus Television, tũthiĩ na mbere kwĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, gũtirĩ ũkona Ngai. Haleluya, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.